nira ndi mwena gukonza ingeria ndururi thiini guku ndungiurio he mundu njuĩ wekirwo ũguo akwithirio rĩrĩ nona agũrirwo mashini ya welding ukakirwa unafanya kazi ya welding kuna kazi imetokezea pale town nyumba fulani situende akihenga kuma mashini kuma Grogoni makinya nyumba ile makithi kuingira nyumba ile yari makithi mitigana rimwe akirwa atiriri ni kama umechoka acha nikusaidie akinengerwa amutaithie koguo makiingira reception hari yari no kuweta ithitu mundu uyu koguo ri makinya hari yari ithe tokinya makiuta ibandi makiandikithio ile mena cio no menya mashini yandikithio ina u magituika matiga mabataigwo makarore wira makinya iguru akirwa atiriri ngoja kidogo agicokera lift ino engi agicoka thi ithitu na mashini ithitu andikithio mashini agitheka mashini yake agithia keja baikare kuigo keja baikare na kateni takinya wiki oi na kwa yuma polytechnic aiduru karibuni sana. Yes ege yako erarudi kahoro uguo kwega tuli bado waiting no hari muthemba uriku ana kuni hindi oka yakwa irio haya ile yakwa waiting naona furana yako na Regina ni rahan yake ni anyway riu ni ri ndi wau Gwikinyia tu bados tu ho ni ali go thirikari maundu mariku maya katoge tu atiriri. Anyway, haya, so karibuni sana goko Ituura ine riri nitugoka muthenya ungi na good sawa sasa nitugoka muthenya ungi na muthi tudinageuka de wike twina Mr. Maina na gatha ya kuria Dubai na reke ya ngwina no andia hititi ni ndiroretio diresi Regina ikwa igana atia na mundu iho na nĩ mane mundu iho no menya hata gutuma ndumeci onu Regina by the tondu muthe ndume gutagira Regina ami mato cio onu Regina tena kinya makiuga ati Regina David haru basi ari onu Regina ugo mundu ekoraga riri ena ritwa ringi ito riri Kairu matoi Regina. Ginya ni moras do Regina. Nigo ndirarigwo atiriri. Of all other people. Kairu matoi Regina. Na marona Regina ndi arachati kuria. Ndi gitero. Turamu yetu mwe tukuona Regina. But unfortunately riu tukagiuka next week on Friday. No tutina kiaga mugeni wa uyu kanake tondu ageni ni ingi aria makiri guku Kenya aria maumite mabũrũri ngũrani. Yes, koguo karibu sana Mr. Maina. No magithina na mbere kugesi mugeni witu no. No magithina na mbere na kugesi. No muthina mbere kugesi. Yes. Magaithia. Murega eroreri na arumiria baruthi wa Thao TV. Njitagwo Maina Dominion. Na na kauru. Mugeni uyu witu by the way ni muhunjia wa atu kiugo muthi. Koguo muthi twina prophetess. Koguo Gladys Batawe ndugakona maundu horera uguo ndukamake ndugakona wasiwasi. Ria ciko baruthire ngaruye ulimu acha wapi. Ena crusade koguo na ningino uguo muone okite ndumira gatende no tukina prophetess wako hujia no tukimenya prophetess ritwa ria kenu niki kiramumakia na hujagia muhunjia wake ai ndari itheru oya tuga kuhunjia ri no turarire haha
na bahati njega nĩ atĩ tutire marindi tũtigwo nĩ ndege. No wĩraga andũ marĩe piũ. Ũraigua ndũkarĩe. Twĩta Makenzi. Ndagĩkwĩra ndũkarĩe. Nĩ ũkwĩra ũrĩe piũ. Tũnona taguo no ehingaga na nona ũrĩigana. Rĩ koguo rĩ nĩonire Makenzi handũ atĩ arĩa matikarie agathiĩ gũcabi kana marahingia watho no we nĩ ekũrugĩrwo mũthenya ũcio athiĩ gũcabi. Nĩarugĩte areherwo mũtumia wake kũrĩa therũ. Anyway, so karibuni sana anyway, na tukire gũkũ nĩ tũcerire oro rĩngĩ thutha wa gũka last Friday na tuki anoint na twakĩenda gũka na mũgeni na akĩrĩ gũkũ, so no tũkũmũ introduce na mũgeni witũ no ngũkĩhoka kuma itigana rĩa mũthenya wa ira mwĩ sawa, arĩa twĩrĩgaine Friday arĩa twĩrĩgaine Wednesday mko sawa. Rĩu tũtikĩrĩ haha na Mr. Maina na mũgeni witũ ũrĩa ũgĩtũgeneire mũthenya wa ũmũthĩ na njikano agakeithanie introduce officially marĩtwa make ma kĩbandĩ. Yes. Tiga ma YouTube. Marenda kũgeithio nĩ no gũteithia na gaka. Mbere no hote kũmageithia na kĩrĩa gĩko ũrĩa. Ndũrĩ wamenya ona kũmenya ndũrĩ nginya ũrĩa gĩthiaga. Ndĩrakongo hau. Ithe twaragia na Gĩthũngũ. Ndũĩ ona kanini. Kĩarabu? Aca. Ndakĩmenyeire kũ? Ai hau. Kamwaragia na kũrĩa. Gĩthũngũ. Niĩ ngĩrutagĩra Thũngũ wĩ ngĩrutaga na Mwarabu. No kũrĩa thomithagia andũ Gĩthũngũ kũu. Nĩ gũkwarĩria Gĩkũyũ wakinya. Ati akoragwo China athomithagia Gĩthũngũ na twathomaga nake na ndienda kuga rĩ backbencher no kũrĩa thomithagia Gĩthũngũ gũthiaga atĩa. Ũthiaga atĩrĩrĩ tikĩrĩa wathomire rĩu nĩ ground ũrĩa ĩradictate wĩke. Ndiagugagia atĩrĩrĩ rĩu ũthomithagia kĩ. Ũrĩa kumaragia Gĩthũngũ atĩa? Ndathire Egypt maugaga here come you. Kwambagia na thutha. Here come you. Kĩrĩ kĩo Gĩthũngũ kĩrĩa maragia no gĩkinya kũu gĩka evaporate. Tondũ mũkĩaragia na Pakistan. Koguo nawe waragia ũguo. Niĩ ndigũkĩaria ũguo tondũ niĩ njaragia na Thũngũ South Africa. No rĩu tondũ rũkĩrĩa andũ acio rĩ nĩo mwaragia nao mwaragia ũguo. No tũkinya handũ hao ũguo tũkĩaria rĩ twambie kũrĩa Gĩthũngũ. Kĩrĩa mwaragia at least nĩgetha aticio na andũ makĩigue. Tiga nao magĩkĩũĩ. Anyway, mageithie. Ndamũgeithia mũno eranĩri a barũthi wa Thayũ TV. Niĩ njĩtagwo Regina Wanjirũ wa Mũrũri. Na andũ meciria Regina David. Wetagwo wa Mũrũri. Regina David ndarĩ aroka. Nĩngũmenya maigua maigua Regina Regina David. Aca ti Regina David. Yes. Nĩ Regina Wanjirũ wa Mũrũri. Wanjirũ wa Mũrũri. Kuma kũrĩa Gatũndũ. Ĩni kuma kũrĩa Gatũndũ. Gatũndũ andũ etagwo atĩa? Gatũndũ taũni handũ hetagwo Ituura. Ituura. Caciri. He mũndũ wa Ituura Caciri mĩtambo-inĩ. Na igegania rĩrĩ ona hau ũguo. Nĩ nginyĩte igegania. Nĩ hana wone mũndũ wa Gatũndũ kũrĩa wa ũcio karĩ wa kwanyu na wang'ania. Me handũ a Gatũndũ. Kana ũkore nowe tu kwanyu umagarire itũra rĩa kwanyu. By the way no ũkore. Ithe niĩ ndiakorire gwitũ no niĩ. Magarie na Nairobi kana Narok. We kwanyu no mũndũ ũmwe tu wanjira mũtumia nĩ akũĩ akorwo na nduka na no wathiaga gũkomba nduka-inĩ yake tene mũno no ũmenya ũrĩa ũkoragwo kĩrĩa koragwo rĩrĩ koragwo UK. Yes anjira mũrũthi aranjĩndigithia na nginya nduka-inĩ yakwa na komba kereke harĩ andũ matumenyaga by the way ndakombaga harĩ andũ matumenyaga ona personal level au unaona hapa tarũ nĩ ingĩgwa mũndũ herĩtwo ũngĩnjĩta Shiko FM warigania Ituura hai. Oh, okay. Nyo Ituura hai. Herĩtwo ũngĩnjĩta ngũrio wĩ wakwa ũũ wĩ wakwa tondũ rĩtwa rĩu ti common. Rĩtwa rĩu ti common. Ingĩgwa njĩta rĩtwa rĩu no nginya nyende kũmenya we wĩ wakwa ũũ tondũ wenda igua rĩu tũramenya we. Kamenya sasa nĩ akũmenya mũno. Kamenya rĩu kamenya nginya mĩthira ũcenjie mĩthire na ũhorere rĩu. Good. Anyway, that's good. Na ithuĩ tũkĩrĩ sawa. Na twagĩcera gũkũ oro mũthenya ũngĩ na mũgeni witũ ndĩreciria ndũngĩaga kamũhari. Ngai yansa nĩ ndina kamũhari thaa ici. Tigo rĩa. Nĩ Maina mwĩra no aratũhe kamũhari. Ũgũrũ na kamũhari thaa ici. Ndi rũcio. Ndĩ no tũgĩeterere. No tũgĩeterere. Rũcio.
Rũciũ nĩngamũhe kamũhari ũmũthĩ Jehova rĩtwa rĩaku rĩa ũcambĩki wĩtagwo atĩa? Rĩtwa rĩakwa rĩa ũcambĩki manjĩtaga Regina David. Regina David. Here you are. I'm here. The biggest shambik. Reke ngwĩre. Yes. Ndigwĩciria he cambĩki wagaga mĩtambo-inĩ anytime tũraingĩra live akorwo na miss no anga rĩmwe. Ndagĩka no mbere kĩrĩ mĩtambo-inĩ. Ndagĩka no live no mĩtambo-inĩ. How do you manage? Maita maingĩ ngoragwo ndĩ indo. Ati. Ngoragwo ndĩ indo. That's so interesting. Rĩngĩ ngoragwo njitĩte rĩrĩ thimũ ũguo ngonaga papa haha click. But how comes ati we nĩwe gakoraga wĩ wa mbere? Rĩngĩ makoragwo na ndire cia gũcharge. Nabu ndihũthagĩra thimũ ĩmwe rĩngĩ ndĩna computer ndĩna laptop hau na thimũ ĩguo. Nĩkĩ wĩkaga hacwa kũrĩa Dubai? Dubai nĩ mawĩra maingĩ ndutaga. Tũrĩrĩ batũkwo wĩ indo maita maingĩ. Nĩ mũka hwainĩ. Nĩ wĩra wakwa hinga thaa 10. Cia kũu gũkũ kwa gwĩthaa 9. He. Nĩ mũka hwainĩ. Ngoma gĩtara igũrũ ũkoragwo wĩ indo. Nĩ hwainĩ. Rĩu nĩkĩo wonaga rĩngĩ referee Kebas agĩũka rĩ ndichatagi mũno tondũ rĩngĩ ngoragwo ndĩ busy kana pastor Garuya. Rĩu ndĩmanjĩkĩraga earphone ngamathikĩrĩria. No nĩ ũtigaga wa register. Yani kĩndũ kĩa mbere no nginya ambia register. No nginya njĩtĩke register. Yaani. Tondũ niĩ ona nĩgetha ũtugwo kĩheo gĩa kũrĩa Miami. Ndikanũririkana nĩ twamũtugire. By the way, ndĩragacoka na thutha rĩ. Regina David wĩna broti ya Miami. Yes. Na broti ũtikũgũra wagũrĩ. Free of charge. Ndavũtirwo. Yes. By the way, wavũtĩirwo nĩ. Mweri 29 mweri wa mũgwanja. Nĩ wona no wavũtĩire. Koguo mũndũ auma na kuoka Kenya agoka handũ makamuona. By the way rĩ, ũngiuma na kũrĩa wathiĩ ũguo woka Kenya rĩ, ũkakwa mandari tondũ every Friday tũtikĩrĩ o haha. Imagine macambĩki mothe nĩ megũkuona. Na rĩngĩ makũĩ na rĩtwa. Andũ aingĩ mationete Regina David by the way. Haha na ndigwĩciria he mũndũ njũĩ. Ayo betuna na ngwĩra no na ngathĩ yakwa. Na yaku yakwa ĩrĩ igũrũ. Regina oka Saturday rĩ. Athire Sunday kanitha. Monday ambire gũka kunjetha. No andũ matiamuonire. Kwa Maryland. No andũ matiamuonire. Tondũ kwa Maryland. Kwa Maryland nĩ. Nĩwona harĩa ngathĩ yakwa rĩu ĩrambatĩra atĩ ndĩronia thĩ yothe. Oh. Egoke nĩ ahithire. Aca. Ndarĩ no hoti. Kanitha Maryland. Ndarĩ no hoti wa kuonia thĩ yothe Regina. Wakwe ndikĩ no hoti. Na nĩ ngũra gurutĩte nĩgetha tũke mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ akĩrwo kwenda. Arutire kũraihu mũno by the way. Yes. Can imagine atĩ kwĩrorera Barũthi wa Thayũ TV ũgatuĩka serious shabik andũ makagũvũtĩra matarĩ makuona methi tofauti ũkehotanĩra kĩea. Ati siku FM wow, I voted but simujui nimemuona. Nimemuona rĩrĩa ngarũgama gĩtĩ handũ. O mũtikabatara kũnyona. Mũgavutu. Nĩ mavutĩire na gĩkeno mũno. Ndĩramacokeria ngatho. Rĩu kamweka nĩ kwaka. Kebundithie mũndũ ũgwĩtwo Amũyũ Rainbag ũhoro wa thimũ ĩgĩe na focus. Ndĩrona haha ĩrona wega view. Ũka haha screen nĩ ũkahutia ĩgakũrehera kanyamũ kahana karĩa ga settings. Ũgoka haha quality. Ũgathiĩ advance ũkahihinya 720p ĩgakũrehera kĩrĩa. Ĩni. Ngania rohia mũno kĩrĩa yuma mbere. Tamacokere kahora mahota gũthiĩ step by step by the way. Toko matuma complainaga video itirĩ clear. Kana ũcirie thimũ yaku no korwo nĩ quality. Ko gaka nĩguo ndĩkahũthĩtie gathimũ gũkirĩra no ũreka aruta rĩ. Ũgoka haha screen nĩ ũkirĩkia. Yakwa nĩ bata gũtirĩ kwa maũndũ macio mothe yakwa. Thimũ ciakora nyingĩ itirĩ maũndũ maingĩ. Gwĩtĩkĩra ũkĩwĩra rĩ. Tap screen hau ĩronekanĩra. Okay, he nĩ ũkuona kanyamũ kahana settings. Guoko gwaku kwa right harĩa igũrũ piũ. Ũga click. Quality nĩyo ya mbere. Okay, advance. Okay, 720p. 720. Bas. Ũkuona HD. Na nĩma nĩguo we. Yes. Yaku nĩ okaguo. Rĩu yake yona nginya makĩria mũno. Nĩmarugo kana no ũkoragwo nayo. Marugo kana no yaku. Waũrĩ tu sawa. Maũndũ mothe me sawa. Regina bawa mweke ũcokerie andũ a ngatho nĩguo gũikĩria kura matakũĩ na magagũtua mũhotani wa buroti yendagio 280 o ũguo tu. Yani andũ magacangana magakũhe 280 oya. No nginya oka kwa Maryland. Ndirikanaga by the way. Nĩ ndarikanaga ikeno. We ũno mũhotani. Ndirikanaga ma.
koguo kirathimo no gikorokete nginya wi na sasa ndurarigirwo nduraririkanaga na nginya ngĩkĩra agũrire nĩ gũbũti nĩndarikana akĩneo title deed yake no ndĩcirie nĩ kũgũra agũrire rĩu nĩ ndarikana wega ũyũ nĩ mũhotani koguo gũkĩgwetwo Maryland nĩ ahotani a award kadhaa onake ũrĩ nĩ mũhotani through Maryland nĩ ndĩ mũhotani through Maryland na kũhetũkĩra macambĩki ma bũrũri wa thayũ na tiga nĩ TV ĩno ndingĩhotanire na tiga mbaru no ũrutĩri wa guoko wĩ cambĩki ũrĩa mũnene ndize ndũngĩmenyekire ndingĩmenyekire hĩndĩ ya gĩthurano andũ aingĩ mathuraga mũndũ nginya matoĩ nũ ona nĩ mũiguaga niĩ na itagĩciragia nginya ndĩtuĩte kĩndariganĩrwo mweri 29 wa mũgwanja 2022 kwa mweri 29 ĩni Friday ya 29 July ala Friday 29 July 2022 ona memory hana ya njogu gĩkĩriganĩrwo atĩa gĩkĩriganĩrwo atĩa na waiguire atĩa nĩ kũhothana itagĩtĩkagia au nĩ ndarĩ raibu nginya ngĩremwo nĩ gũcothitheragĩra ũguo muonanagia atĩrĩ bũrũri na gũtirĩ kĩndũ kĩũru tarĩrĩ ta gwĩtarwo kura ona acimi othe makorwo nĩ maiguire maĩnda koguo nginya gathurano kaha YouTube no gũgĩkĩra maĩnda eni nĩwenga nĩ wa propose Regina David wamwĩrire atĩ oigire nenda kũheana broti bũrũri akiuga atĩ niĩ na madam ingĩcagũra nĩ Regina David agĩkoragwo haha niĩ ndamu gũtikĩrĩ ndaingĩra ngamwaga akoragwo haha rĩu andũ nao makĩathikuga Regina David ũngĩona ngĩmũnotice umenya mũndũ ũcio gũtirĩ hĩndĩ agaga ĩtoro bũrũri gũkũ no tithaithi niĩ ndambire bũrũri hĩndĩ arĩ na 6 reba anini mũno hĩndĩ ya mahitha wakoragwo thutha wa kamera thutha kamera na interview rĩ ũrĩa reka interview rĩ nĩwe waragia nĩ mũndũ wa mbere wa kutothi wake nĩ mũndũ wa mbere ĩyo ngererwo nĩ thikĩrĩyo by andũ akisa Juan andũ moyo mamenyaga thauti yake no matiamũĩ physics na nĩ ndiamũĩ andũ akisa Juan hau niho ndathiĩrire live rĩa mbere na Mr Maina njokeri ngatho ndo Ngai atĩ mũndũ wa Ngai nĩ ndamũrehire maitho-inĩ manyu mũkĩmuona ũguo na maitho andũ maigua thauti ndakuonekana niĩ ndakuonekana rĩu maĩ kũmenyire nĩkĩro igua tũgĩthiĩ nginya kũrĩa ranji ũkerwo atĩ we nĩ ngũĩ we rĩu nĩ matingĩmũĩ rĩu tũngĩkĩmũmenyeire rĩu koguo nĩ ũrakire na ũregwatĩra taito yaku taito ndĩnayo nĩ ndaheirwo taito na ngacokia ngatho mũno kuma ngoro-inĩ yakwa andũ makaigua atĩ nginya kĩndũ gĩa kũheana taito no yumaga na makamenya atĩrĩrĩ nĩ mathaucie mĩtambo-inĩ tugaga nĩ twahe Regina David no ndarĩ kĩndũ araheo makaigua from the horse's mouth aca citiarĩ kakara nĩ ndaheirwo nĩ taito yakwa ĩ nyũmba rĩu na by the way rĩ mũthenya ũtũrarĩ kũrĩa Marindi nĩ ũndũ wa favor rĩ he mũirĩtu ũngĩ nake wacokirie ngatho ũrĩa umĩte watũmĩire ngatho sister yake cia buroti ithatũ aikora gũtirĩ buroti onake arĩ kuo Elizabeth etagwo Elizabeth atĩrĩrĩ ũrĩa twahereire rĩera-inĩ wa Naivasha no menye ona Beura harĩ o wokĩte ũrĩa wa Kikuyu rĩngĩ ũrĩa wahetwo buroti ũcio nake arĩ gwa Kikuyu ũcio nake ndiamuonire arĩ o kuo ũyũ nĩ kamwenye ũrĩa arutaga wĩra wa nyũmba bado ũyũ nĩ kuuga gwĩra nĩ gũcokia ngatho akiuga atĩ nĩ ndaheirwo buroti niĩ ndiamũĩ by the way ndiamũĩ na akiuga taito yake handũ harĩkũ rĩu no ndĩramenya atĩrĩrĩ aheirwo buroti na nginya andũ magĩtwarwo rĩ areirwo ndege tũhũ arĩa mang'anda marehagĩrwo ndege tũhũ na ithe ndake akĩrĩhĩte tondũ buroti nĩ yakũheo rĩu areirwo nginya ndege ndamũkorire Marindi na rĩu menya ũyũ wahe mũndũ kĩrũre cokaga kũririkana koguo na mũndũ ũrĩa agĩbangwo nĩ wabici ndararirikana tenda we manenda tenda we manenda aiko nginya nĩ ndũraririkana rĩ niĩ ona twĩna wake wabici rĩ hĩndĩ ĩyo mandĩ rĩ niĩ ndiarikanaga atĩrĩrĩ atĩ nĩ buroti agĩ taito ya buroti ndũĩ nĩ kũgũra agũrĩte by the way tondũ ona system nĩ ndarora rĩ nĩ ndonire Regina David ndarĩ thirĩ niĩ ngĩciria warehete ciothe kumbe ciarehirwo matu-inĩ hehirwo matu-inĩ angĩheo rĩthiti na kũheana kũu gwaku rĩ nĩ gũtũma ndũgakinyĩrwo ũguo ndĩrahũrahũrĩrwo tũthimũ tondũ nĩ marona yani harĩa ũrĩ rĩ nĩ ũtigĩtie ndũrakinya no nĩ ũtigĩtie hanini we ti ũhoro rĩu Dubai gũkĩhana atĩa Dubai gũtirĩ na ũru no riũ mawĩra mekũ twĩrĩre andũ aitũ nĩ kũrĩ mawĩra ũngĩenda no one mawĩra no nĩ Dubai gũtirĩ mĩarama noguo mĩingĩ no wĩtũmire wetũma rĩ ũru nĩ ũkome nĩ mawĩra ta marĩkũ mekuo mawĩra maingĩ marĩa me Dubai rĩ nĩ ma nyũmba
Guthambia kirina ndukahenia ni mundu atwathi office. Aha. Aija. Ndukahenia ni mundu atwathi office. No ngoro athi kwa kwa basi ya Kenya. No niko kiri andu maimaira mega. Ni kuri andu moka na makona wira. Tuga ti kiria. Asa no riu ni hindi ndirathirukite ugo ndonire andu ingi magiteseka muno. Matari wira. Oh, aya mari oku. O Kenya. Ni. Na uma survive atia. Masurvive uguo. Ni muri kiama ku by the way. Kiama giake. Kia andu a Kenya. Andu a Kenya ndu mundu andu a Kenya arĩa meku. Ndiũĩ tondũ niĩ ndirĩ. Mũtende-inĩ andu a Kenya. Nĩ twendanĩte tondũ nĩ gwĩka kaũndũ rĩ nĩ tũnyitanaga mũno. Kũrĩ nĩ gũkorwo na Kemboi. Ĩni. Ethari ngũĩ. Nĩ kũrĩ no tingĩ ta. Agati mũnyitanaga andu a Dubai. Nĩ muri kiama. Tũtirĩ kiama. O mũnyitanaga oro. Ona korwo nĩ marĩ niĩ ndirĩ ho ndiũĩ. Nĩ ũracoka kuo. He madam da hostete we Dubai yetagwo atia? No mũririkane. Before da hostithwo ya thata ya ngoma rĩ. Jumalis. Nĩ muonaga kũrĩa? Ndi harĩa akoragwo. No ndo mũrakũria mũndũ atĩrĩrĩ. We akoragwo Kenya. Ndĩmuonagĩra kĩrĩa. Ndĩmuonagĩra mĩtambo-inĩ. Ndĩmuonagĩra mĩtambo-inĩ. Ndĩmuonagĩra mbugo mũrage marindi. No tondũ mwĩ Kenya ndĩmuonanaga. Ndũĩ twakinya kũrĩa Egypt na Pastor Garoia andũ arĩa maiguane twakinya matũkoraga mũkawa-inĩ. Maga mũndũ tau he watĩra very hũlawa. Ma oke tuone na Pastor Garoia. Kũrĩa Venus yaku. Kũrĩa ka executive harĩ twakinya ũguo. Regina, tabiate kũrĩa rĩ. Kũrĩa na Kenya rĩ. Na nona twagera baba ciretwo super highway ingĩ ciragerwo kũrĩa igũrũ rĩ. Ciretwo expressway. Nona tũthiĩte na mbere. Nona tũkũigire Dubai. Mũtingĩona Dubai. Mũtingĩona Dubai Nginya expressway. Mũtingĩona Dubai. Ona kanyamũ nĩ gathondeke. Tũkire kagambĩte cu. No mũtingĩkiona Dubai. Kũu gũtakĩrĩ ndora gũkũ na ndege gũkĩrĩtwo nĩ thũku. Kũu mũndũ gũtakĩrĩ kũhurĩra atĩ gũtakĩrĩ ndora. Thitima itiũraga gũkũ rĩ nĩ kwagũrĩre thitima igĩwarigwo tirika. Kũu gũtiũraga thitima na gũtiũraga maĩ. Nĩ ũndũ kũrarĩ na ngwa itiũraga. Nĩ ũndũ kũrarĩ na ngwa. Gũkũ Kenya. Gũkaga ngwa ikora. Gũtarĩ ngwa gũkũ thitima itingĩũra. Nĩ kũraga thitima. Thitima ciũraga mũno. Mabũrũri maingĩ thitima itiũraga. Kũu gũtiũraga thitima. Niĩ hakĩrĩ mũndũ ta rĩu acio ngwĩragwo atĩ gwitũ gũtiarĩ thitima hwaĩ ngũcanjagĩra thimũ ngari-inĩ nje atĩ thitima. Kenya thitima ithie ciatiga kũũra. Ũkarigwo ciũraga igathiĩ kũ? Ona tiga ũguo rĩ na he mũndũ ũngĩ waũri ciũraga cigathiĩ kũ? Na ndikaiguo. Acio mũtikanjigue. Nĩ ndaiguĩte mũndũ ũngĩ akiuga atĩ mũthuri gũkorwo hana thitima. Thitima cingĩũra Saturday rĩ. Cigoka Monday rĩ. Ciacoka nĩ ũragio kũrĩa cirarĩ. Aca. Rĩu kana kuga atĩa mũthuri athiĩ Saturday oka Monday kũrio kũrĩa. Mũndũ ũngĩte atĩ mũthuri gũkorwo na thitima. Atĩ angĩthiĩ ũguo rĩ. Saturday acoke Monday rĩ. Wau nĩ gũcokeria Ngai ngatho. Tondũ nĩ acoka. Ũguo nĩ acoka. Ũrĩa uga atĩrĩrĩ, "Woi thitima nĩ cioka. Mũtiage burinji. Mũtigũre kena." Koguo tarĩ ũguo gĩcitaraire na niĩ ndikarare. Ndathire ũcio ndathomerwo ndĩmũũrie thitima gĩgũciũria nĩkĩ kũrĩa irarĩ nĩkĩ. Handũ hau njokerie ngatho nĩ gũcoka nĩ kũnegenia. Thitima cio nĩ ũcio. Tũrĩa ũkenaga thitima cioka. Thitima cioka handũ ũkena. Nĩ tigũkena ũkenaga. Ĩni. Ũkĩrĩ mũndũ ũtakĩrĩ thitima. Rĩu nĩ mũndũ ũraugĩte ũrageranagia thitima na mũthuri. Na niĩ ndĩramwĩra ũguo tiguo gũthiĩ. Niĩ kwanja ndĩramwĩra ndukanu ũguo hĩndĩ ĩngĩ tondũ gũtiagĩrĩire ũguo. Dubai rĩ nĩ kũrĩ mĩgũnda. Kũu nĩ mũthanga mũtheri. Na ndũrĩa no nĩ kũrĩ Egypt rĩ. Tondũ tũrĩ Egypt area nene nĩ irema. Ĩkota wathiĩ Dubai mũndũ ũyũ. Kũu niĩ ngĩonagwo andũ matindaga mũthanga-inĩ na ma V8. Kũu maicanga nĩ mahũthũ we. Kũu gwĩtagwo mbere ya mwaka ũthirĩte. Nĩ ngũmĩka sure wathiĩ Dubai. Mũrehe. Na no na Mombasa watũma ngaingĩra. Exactly. Mombasa. Na no njĩre ciana iria irathoma mũtigakue ngoro. Ona wakũrĩhĩrwo tua. Ũmũthĩ ũndĩhagĩrwo nginya vacation. Nĩ marandi. Rĩu ndĩraigua ta ngũrorio ningĩ na Dubai. Koguo ũngĩenda kũmeria atĩ mũndũ ũtarĩ wathiĩ Mombasa ndũkamake. No rĩthiĩ. Thoma na hinya ona wagũthiĩ thaa ici. Warĩkia cukuru ũke Marriott. Nĩ maũtwa. No baita tiga kuo tondũ arĩrĩ. Kaya andũ aingĩ magĩthiĩte through kũgũra nginya na ndege ĩkuĩte andũ aigana kuma Marriott andũ matarĩ mathiĩ na ndege. Aingĩ.
aingĩ mũno bas yes ona kĩrĩ mũthuri ũgire atĩrĩrĩ ni ndiagĩthomire ndakinyire 7 ngĩtuĩka ikanga ngiga mũkawa ndege ngĩranguire ku tiga toguo ndikana andũ nĩ moĩ atĩ before twambĩtie gũka rĩera-inĩ nawe no twaraga andũ na ndege ona ũtarĩ ũrambia kuoneka rĩera-inĩ ndege ĩrĩa maigua tũkiuga yatigire andũ kũrĩa rĩ warĩ ho ndarĩ ho Eta rundufu. Na hĩndĩ ĩyo na gũtiakĩrĩ atĩ tũtiakĩrĩ rĩera-inĩ. Tũthiĩ Jambo Jet, ĩyo ĩtagwo rundufu. Rundufu. Hĩndĩ ĩyo ngona nĩtwakinyagĩrĩria Jambo Jet. Rundufu yarĩ ĩkoragwo na tigagĩra Wilson Airport. Yarĩ Wilson Airport. Yatũtigĩire andũ ndege ng'ima. Ngai. Na twete chata yatigire andũ othe. Ngĩthiĩ ngĩrora nyumu gwetereirwo ĩyo yathĩ gataũ. Na rĩu yathi naũ. Yacoka Nairobi. Ĩgĩtũtigana andũ othe. Na rĩu mbere ũngĩkora ndege rani wĩgĩkũra na yume gũkueri ũtagũkĩingĩra kagĩti-inĩ kũrĩa aca ndĩngĩhũrĩrwo ĩrwo coka andũ acio nĩ makinya tondũ rĩu yacokire empty yathire empty nĩkĩ atĩ tondũ twacererwo na yaguo nĩ kũrara Nairobi no nĩ mũtakĩraraga Marindi rĩu mwakĩrĩa twĩkĩte ti hĩndĩ twambia gũtigwo nĩ ndege ana ũkinyira rĩrĩ ũrĩa gwathire atĩ ona ndakinyire airport ndendereire manager ngĩmwĩra atĩ mũkinyĩte hana ngĩmera mũtugoke airport ndege nĩ yakũra mwĩke ũguo mũthiĩ mũkawa-inĩ ũreke andũ marĩe na manyue ũmetwo cie tũrĩ capa magĩthiĩ makĩrĩa na makĩnyua makĩhũna ona tita mamenyaga thaa cia gũcoka cia ndege tondũ na merwo marĩe matirorio ũhoro wa ndege na niĩ ngĩthiĩ kwa kĩrĩa kwa bathi ngĩthiĩ ngĩrĩhia bathi ng'ima wega andũ anga ndiũka nĩ 64 ya Nairobi ngai rĩu mathirũkĩ na bathi thaa ithatũ ciakinya rĩ ngĩhũra thimũ nĩmarĩire nĩ ahũndu mena bunjo haca mahũrĩte biũ ngiuga ngĩmera breaking news tũgũthiĩ na bathi tondũ ndege ĩrĩa tũgũthiaga nayo rĩ nĩ tũtigire ngĩigua mũtumia mambia kuga ona kaba ũguo ethire ndereba ũcio ndekũmenya ekũringithagia nginya marima kwenja handũ tunire kona twacokire na bathi koguo rĩu ũtigatigwo aracoka na ndege ndekwenda kũmenya harĩ ũgire niĩ ndi njaragia gĩthũngũ no aimĩte augire ndangĩcoka na bathi arabu ngĩcoka mũgo ngĩmũnengera mbeca cia ndege ngĩmwĩra mbuke ĩrĩa ĩrĩ irima ũthiĩ nayo akĩgeria yaga biũ rĩ ĩno ĩgĩkũra bathi ona inĩ kũingĩra bathi rĩu acokire na bathi na mbia cia ndege mbuko ndagũcokeirie mbia kũ twanakorana na maũndũ maingĩ wĩra-inĩ ũyũ witũ twĩhokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũcemania na Mr. Maina tondũ andũ aya he maũndũ matoĩ ndugu na vitu hawajui gũcemania gwitũ na Mr. Maina rĩ ngwĩciria even gũcenjetie ngwĩciria mũtũrĩre wa mũndũ wothe mũno makĩria kũrĩ andũ mateithĩkĩte haha thuru ta ũcio twarehete rĩera-inĩ akĩheo buroti na noigua nĩ story twakavĩte niĩ ndakũheire story tarĩ o itherũ kwenda kũmũhe buroti mũndũ ũcio angĩateithĩkĩire kũ kũrĩ andũ tarĩu nĩ ũkora nginya kũrĩ andũ maragũtũmĩra mbeca matangĩtũmĩra andũ magacigereria kũrĩ we mũndũ ũcio agabiru we save agũtũmĩirio no konda kũi akuonaga live koguo Kaifaru ona tũngĩbanga andũ raini haha mũndũ wothe ũgũte buroti kwa Maridadi na akaheo title deed yake rĩ tumero mũndũ athiĩ kiuga atĩrĩrĩ rathimwo nona mbaĩ rũciũ irathimwo cikuwa na rori kariguo nĩtiga Boston Kisajuan Balozi ambia gũtara ũrĩa cithiĩte na order Kisajuan Boston Barozi Konza 1 Konza 2 Konza 3 Diaponi Miami Texas Beura Favor Ndakaewa na rĩu gũkũria minioni tu project ya 13 nawe tiga rĩu cia wabici sorry cia harĩa-inĩ umenye wabici no yendagia tondũ gũkĩrĩ advert cia Maridadi TV na radio-inĩ acio nĩ andũ makĩria ma ngiri umenye kwĩna advert cia Maridadi radio-inĩ ma Kenya na TV-inĩ koguo wabici ĩkĩendia na ithuĩ tũkorwo tũkĩendia mwena ũyũ ũngĩ na iria obici irendia rĩ tici nyinyi mũkorwo mũkĩendia nĩ tofauti nĩkĩo ũtaheanaga namba cia wabici so I want you to imagine 13 projects and it is within within K tũingĩrire wĩra-inĩ ũyũ na Mr. Maina back in 2021 mweri wa 6
Koguo turari uhoro wa miaka ire ti mithiru tondu ngitara mweri wetara 2006 months na riu 5 months is actually almost 2 years tutigitie mweri umwe tukorwo tugikungwira miaka iri 13 projects na riu eno turi Dominion by before end of this month tukorwo tumirikitie na ithuĩ tukorwo tuhuthagira witikio very funny muno by the way ungenda kuruta witikio wirute na ithuĩ na muno wirute na ni witikio ana muno nĩ niĩ tondu mũndũ nĩ mũteithĩtie maũndũ maingĩ ũhoro-inĩ maũndũ ma witikio nĩ tũteithanĩtie in short mateithanĩtie rĩ tũteithanĩtie muno kandu-inĩ kau ka witikio rĩ ũmenye tũkĩmenyana rĩ niwe gũririkane haha niĩ ndoimĩte radio ya gospel wenda kuga atĩa ta mũria arĩkũ nake arĩkũ koguo nginya rũgendo-inĩ rũhonokio ndĩmũhunjĩirie ngamũhunjĩria Regina gathambe ũtigĩra hau ũguo agakuhĩrĩria mwena wa kahunjĩrio tũhunjĩrio mũthĩ atĩrĩrĩ wĩigue ndũĩ nĩ kũrĩ tofauti ya kũhunjia mũndũ ũrona mũndũ ũtarona ta githĩ ndiakorwo ndamũhunjĩria rĩu tũtaraingĩra live na andũ angĩ mũrika twĩ Dominion twĩ Dominion no tũthiĩte wega na Dominion nigetha matigakĩrigwo kũrĩa tũrĩ twĩ Dominion City Konza kuma haha Regina ndenda hũngũke na gũkũ no arũgiri rũrũ haha irũ hau nĩho Konza yambĩtie Konza City ikĩrĩ haha makinya manini mũno na mũndũ angĩgĩteng'era 600 meters kuma hau kũingĩra thĩinĩ nginya building ĩrĩa ũrona kũrĩa kũu nĩ Konza nyũmba ĩrĩa wonaga TV-inĩ yamĩona handũ ĩno ĩno haha tiatĩ ĩrĩa na tondũ he mũndũ ũtamĩonire rĩ ndiriga ĩno haha ndirĩ kũrĩa kema mĩone nĩ ndakũrire korwo nĩ hĩndĩ itarĩ mũkuru ingĩteng'era nginya rũgiri-inĩ atikagekire atĩa ndakũrire wĩ mũkũrũ hena kamwe anyway rĩu nĩwona building nĩ weno ũngĩmĩrora hau nĩ ũkũmĩona na no marona rĩrĩ ta manene mone ngari ikĩhĩtũka barabara-inĩ haya ũngĩcoka wikũrũke ũũ iria ngari ĩyo nĩ Mombasa Road Mombasa Road nĩ ti ĩno haha ũguo ũrona ngari ciambatĩte ũguo rĩ ĩyo nĩ Mombasa Road that's good na rũgiri rwa Konza nĩ mararuona wega mũno ona tigata rwa Konza oi by the way nĩ mararuona wega good rũgiri rwa Konza nĩ mũraruona mũkona Mombasa Road mũgacoka rũgiri rũu nĩruo rwambatĩte ũguo rũkambata ngari rũgoka ũguo good ĩyo nĩyo ĩretwo Dominion City Konza kamũtaki mwanagia neighbor aya nĩguo mũkĩra neighbor ingĩ gũkũ mũndũ ndangĩaga cumbĩ mũndũ ndangĩaga cumbĩ matigatigĩte tũhakĩte rangi gũkũ na tũgekĩra ngĩti na twĩna nginya ngĩti maũndũ mothe nĩ kũhingũra hingũrĩtwo nĩ hingũre that's good so gũkũ nĩkuo Dominion City Konza commercial plots only very commercial only na ndauga only rĩ nĩ tondũ he mũndũ ajoria atĩrĩrĩ rĩu ingĩra gwaka nyũmba yakwa ya gũikara kũu ya Bunga Road ingĩaka ndĩramwĩra egũkĩa gwaka nĩkĩ ndĩramwĩra kambe gwaka tondũ wa rĩrĩ no harĩ nyũmba ũngĩgũthiĩ wake ũcoke ũkawakĩrĩrwo ũracitire ndũ apartment cia kisasa mũthanga rĩ ũwoe gwaku mũthanga ũwoe gwaku kaba kwamba gũthimĩra hanini tondũ gũkũ nĩ kwa apartment considering rũgiri rwa Konza harĩa rũrĩ na no menya kũrĩa thĩinĩ ma industry mekuo koguo gũkũ rĩ gũkũ nĩ gwa ma apartments kũrĩa kũrĩikaragwo nĩ andũ arĩa marathiĩ kũrĩa nĩguo akoragwo ciĩtagwo studios 1 2 3 bedrooms rĩu tũraria ũhoro wa kĩruta kĩu gũkũ ũguo na kĩwanja gĩa 50 by 100 ona gwaka mita tũnĩrora apartment gwaka apartment thĩinĩ wa 50 by 100 it's not a joke nĩ wake nyũmba ĩgakũheaga mirioni na mbeca mũico wa mweri ĩtĩkũbandi gakĩra gĩa 50 by 100 nĩ kĩnene ũguo atĩrĩrĩ nĩ ũronire handũ ndĩragũtwarĩte yes tareke nyambe ngwĩre handũ rĩu he hake 50 by 100 njake nĩ ũronire Regina nona handũ ikarĩte nona kuma kĩngi-inĩ gĩkĩ gũthiĩ nginya barabara-inĩ ĩrĩa hau no 50 by 100 ikinyĩte hau no 50 by 100 ikinyĩte ĩgacoka ĩgakinya handũ harĩ ona ndĩrona bacon ya ĩrĩa handũ oro hau very big ũcoke wĩrwo atĩ ũkorage cirambu ũguo rĩ ũrĩthũkũma mirioni na mbeca mũico wa mweri bas ona kamwako kau ga kũigĩrĩra 50 by 100 ti kahũthũ hapana
ati mutigire pastor Ngaruya ku umuthi pastor Ngaruya yuma na crusade na crusade na maundu maingi muno na makoto mathira mbere wiki no makoto mathira mbere wiki no this whole week rĩu Dominion City Konza tutanathie na mbere na story Dominion City Konza tura media 1.25 that is 1,250,000 na nireke ngwire rucine he mundu uigirire ithatu onanga arani text ria huwa utiari thitima ndingira muhurire she's my good friend atagwo Princella kai tumia ukiririe niguo ne bia cigana milioni 1 na ngiri 250 Princella ona nginya rito peke yake ina mubotiri rito tu ona kumana kugana tumia maigirire kuigirira areke ngwire by the way nguri kare rumeigana arume aria matuire maguraga na itui no he undu mo ndarikiri kuria rais some of these men na ndina breaking news yogithia na mbere ni tukuma breaking news we ndukera gutwanirira kiundu gikugegia andu hena kiundu kinene turanirira ha muthenya wa muthi uguo mitambo-ini nona athuri aingi no rio gukorwo akiguess no ambiririe kuguess tondu ahota gwikora wi mwena ungi handu kega na ndukagerie kwandika kindu hau ni ndiko ndukagerie kwandika kindu hau aleta kioi no mundu nyakunyagirwo ngero atiriri ugo ndiona ndio breaking news icio ni iriku kama kadio aya atumia ingire nguci babere no agatombe to admit na bane ne andu aria mandumagirira nginya riria nguingira makambuni-ine mabengi-ine na kuna nginya na guku para no atumia mangeithagia hi niki itumi direciria one and that tells you ati atumia ni mararumirira social media muno gukira arume ndikwenda kuga mena busy but kuringana na research ire njikite atumia ni mahuthagira social media muno gukira arume koguo ungihota kuona product uria uradiri na atumia no hote kunyita ingi na ni gukora gitumi kingi giake tugia atiriri haria tukinyite maundu macenjirie muno andu ni maconcentrate na riri na girl child muno makihata ma neglect boy child wanyita uigua ati girl child riu girl child kuma aciarwo ri atuikire empowered so that nona hatukinyite muthi uyu atumia aingire mena kindu kiao methukumiire makiga biacara ciao magikora na maira manene tondu magithomire pio o tukoraga boy child riu atumia enda turanira horo kira turendia ri aingi ao nio mara invest riu ogwati uria ukiri munene atiriri miaka iroka ri miaka iroka muthuri akinya miaka retire ri ekwendere kanyamu no mutumia akinya miaka retire ri kawanja agurite kuria milioni 1.2 ri karuma pote agakendia aregucagia ona thimu nake muthuri athuri na munenyu muregaga kwempower na nyu no kaya athuri no marekirira atumia wifi nyumba atumia makome online mathaa mothe ni ngwenda kwira athuri atiriri nona kamwanya karia kari gaitu kamwanya karia kari ka mundurume nginya ria mundurume ri ukobe mundurume wagä no ku maintain ndukagerie kugwa rä twa atiriri ati mbura tigoragwo ni arume manyumba makagwo ni arume ngari cigaitwaragwo ni arume umuthi ungijuria ni opposite it is direct opposite exactly these people have let me teta konza ri ngwiciria tumia ni magoka gwaka guku kwa makenzi ni waingi no riu ri hau ndu aramakia ndakagire ko tari twaruha to ndiwa uri murari igwa ritwa riu atumia by the way na bale ria atumia na ciana no atumia mona kindu kia makuaga ciana no ndura umakagia na athuri ri kana ura ungenagia na athuri ri ona maita maingi ona andu atwendagiria uguo ni hari group iho ya athuri ria timitirio athuri meho matatigagwo na thutha tugithi project makoo hamwe na ithu tugithi project makoo hamwe na ithu matogoretio ni James na ni gwika undu umwe riu na ni guthondeka kiama gia athuri ri online arenda ba turi kunyana nao kamera athuri next week hero turathie tondu hena athuri one ni makinyite 10 hena ingi we turona haho ni gana meho ni athuri gana me haho me mawira-ini ni athuri ene na bale ni kiria geka matiaragia matichataga bas taureke nguri atiriri waje toni no ngora tena thimu no njigate handu guo ati oguo njigate oro oguo ndi busy tondu ariri muthuri ri ombitwa wa gwetha nuona no riu ri he group iho ya athuri ingimeta athuri a Maryland
actually acio ni athuri a Maryland by the way na nä ngåmbä kwa empower athuri a Maryland rä u baruthi nä ngåmbä kwa empower athuri a Maryland nä tå gå thiä system-inä na kwä encourage må no tå gå thiä system-inä tå rore athuri a twä nao twambä rä rie kå deal nao kä rä a on a person level ũmwe wao etagwo James Matige mera no makigucia ri angi matige gugikorwo mai wiki magucia ri angi kiria mekite athuri ndu ni mihango ri kuga riu ni gukaka kata yo muga riu no wenda kumutambura haha no ewire ndi kumenya ni mutambura kumenya koguo kuma ni ono muthi athuri ugikonyera menya nyugurite buroti na Maryland uri okuri uri turi mutu turagagira iguru ugikonyera menya nyugurite buroti na Maryland ngobie gwethana nao one by one no nginya nyambie ku empower athuri nigetha nao ri ithenya rĩrĩa rĩao ri marikinyire nigetha mahote gutwarana na atumia no atumia ri tena turoigaga atumia ni otho ya mutumia no otho ya mutumia uri onge thaici athuri anga ni otho ya athuri aria angi tondu hatugaga no atumia makuga no athuri aria ni otho itu ndio ndakura ati maundu mathite macenjetie by the way maundu mathite macenjetie maundu ni macenjetie riu haha ri wi muthuri ri ni kwimenya riu no ngena mundu reigithia kaburoti gake ni muthuri ucio ni mundu uremenya wega ucio ni mundu uremenya wega pia no mugarurukanire kutonda thuri ni amaigithagia kwarurukanire riri haria ngao chao ndire arorirwo muno boy chao ndi akiamba akigwo kando ndio kana wona nginya thukuru ona umuthi uyu nginya kiganio gya strategy giekwo kana gya form 4 ugakora nginya grade ya university ya muiretu ri iri thi gukira mundu rume koguo ri wakora uyu ni hingiri muno unyari muno uyu akiona fiu ni ta hinyiririo na ngwicire kwa gugia na dikare kuriga he murata witu muno uria warugamagirira arume finally twakoria hingirwo gwake riu ri he muthuri ho augite auca gutetera arume na aingirwo no aiye mutumia twacokire kumenya ahingirwo gwake nyumba emuru ni mutumia wa nyumba riu ni gitukirwo na riu watetagira maendeleo na ume mutari witu riu ni Kenya hingirwo mutumia uyu riu ni mwamuhonokia riu no twehokaga riu twake mutaithia ri twikimana githike ciamanire ikiambe tigera kio ciama tondu riri ciamani nyuratuguithia we na ndari yari ngihindi oima riu tukwenda ciamani mwe no riu tunake uratutegera wa kuria mwena wake ria wari twariri na kinyerite kuhuruka nake ni ria kuhuruka eta watia eto kibora riu tunake riu athuri tuhana atia tukihana uguo na ria angi ndiramakora mitaro ni manyuire acio ri na kuhinyiririka niki ati mutumia tuika empowered ri ngane aragia na si nyumba muthuri akabidi ahorere riu ahorera riu ahorera riu te imagine we muthuri waku uria raizite muikara kwanyu no ndui kuhinyiririka tu uri ha mutumia waku ucio yako ni agent ya mutumia account-ini bari ni wawo ati njoe gite kiu gikwenda mundu wina hinya ta baruthi asa gite kiu kirenda andu ethi by the way kiu gikwenda andu ethi ningi thiku turahe andu ari thiti koguo gite kiu ri no twikire company hao ni nginya cagurwo koguo turi guku Dominion City twina Regina David na baruthi wa thayo na tuga hendu meritu kwanirira oro riu na otokenia na ndumiriri twahingurire Dominion City last week by the way on Friday na tutigetie plots 26 by the way 26 plots sirathie guthie no na kuona kurendia guko na mutakithi na mukenera kurendia by the way tatu wona ate tondu ni juwe ya buzz na wandu aya wona ate we no oige atiriri tamero ria wona nigetha riri mundu wi haraihu ri ndukarie ati na nyama iyo waria ndu mundu ni aria nyama kuiga nguthi kuga ni kuga asa ngikira kire ndona asa mago kise mundu ni kuhuna no makahura wata no amenya turi atana na tana fi nyama ndare ndare no kono ndu akire tomato cerwa no live maba uika handu hena hari uguo ona ni ha isi haho tugukira maba kanyama kega ori no goka cio kari hau hindi ya mayugithagia ati ni kuhuta makoma mahunite muno haya baruthi wa nyendete kuria uga nyendete kuria ndaruma irio asa ekire ati mekurite mbere na hindi ngamukire haha mukiuga muri ahutu ngumuthimite ngugite mundu atiriri ikira kilo imwe negi riu ngura nayo yake ngura njiwe kana nyegutithia ndoigo ndokari ndarora nyamere rugitwo ri amihuthia ndoka ndathie he ndonie njoki njithire nyama ira coka ndacoka he Mr. Maina ndamuri nyama yo thugwigani ongerera kilo
Bas, na nida me yale hona idacoka ngari ni guthikoria na thimũ. Priscilla Msa ndingĩhangwo na nyama kũndũ gũkũ nĩ kũrendia nĩ kwega biũ gũkona ũtangĩkĩaga gwa kũrara no nĩ ndĩrĩgaga nĩ kũndũ nginya mũndũ ndangĩaga gwa kũrara ndangĩona gwa kũrara no ũrathiĩ gĩthaka-inĩ rĩu rĩ mwĩrie thogora wa gũkũ nĩ mirioni 1,250,000 deposit nĩ ciringi 250,000 ndinarĩkia statement ũkamwĩria Regina atwĩrithia ũrĩa kũhana deposit nĩ 250,000 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 ũgwĩtia mabu atĩa mabu ũgwĩtia na namba ĩno 0798 008 kana ya Mr. Maina 0720-203-721 0720-203-721 0720-203-721 Rocio korore mwega na gwakinya nĩ kũiga deposit yes namba cia thimũ nĩ tũramũikĩria na account number njĩra ĩrĩa ũkona nĩyo hũthũ ũkahũthĩra yo that's true mere ũrĩa wona gũkũ yes na ũraigua ta ũikarĩte thĩ haha karĩera kega kũhoreru kwanja gũkũ gũtiga mũrĩga atĩ gũtirenda gũikarwo rĩ ningĩ prefer gũikara rĩu nĩ atĩrĩrĩ tigane mbia mũno mũkwenda nĩ mbia cia cienye mũkĩendete nĩ mbia nĩ wona kwanza citaraigana nĩ nene rĩu rĩ ndauga baba-inĩ rĩa arami tũgĩkorwo no ũraigana harĩa nguoneirie kwanza tete harĩa ambĩrĩirie nĩ kũnene ngũka ngĩmũtaragĩria akĩndaragĩria that's good nona to rĩu ona nyũmba ĩrĩa ugire atĩrĩrĩ augire nyũmba ĩrĩa kĩrĩa tuonaga we by the amena nĩguo ugire ĩno kĩrĩa nyũmba ĩrĩa tuonaga ĩno kĩrigano nĩyo face of Konza City na nginya ona ũramĩona ĩno ĩ haha yes barabara ĩ haha kwĩna neighbors gũkũ na kũrĩa nĩ kĩndũ kĩngenagia nĩ neighbor nenda kuonia harĩa maĩ magerete na maĩ me haha mbere ya kamera no amuonie Mariri town maĩ me haha na Mariri town rĩ muonia Mariri town muonia Mariri town na nĩ Mariri ti Maridi wao ici Maridi Marili ti Mariri Malili R elo ni elo ni sasa ndio marona rogirirwa Mariradi na town haya baada ya maana rogirirwa Mariradi na makona nginya town ya Malili sikiriganĩtie haha bas nginya karĩera kau nĩ kega nĩ kega karĩera kau kũndũ kagana kũhũrĩra niĩ ngĩenda gũikara ndingĩenda atĩ gũgĩka okay no wona warĩkia gwaka apartment rĩ mũndũ nĩagoka nyũmba ĩmwe harĩ igũrũ wambatage na lift ũgaikara kuge ũkonaga rĩrĩ ũkona itũra rĩothe baada ona ũgĩkaka apartment rĩ kana flat rĩ ndũgaikara nyũmba ya thĩ yenda gũya igũrũ nĩgetha ũkona bũrũri wothe ũrĩa ũhana yes ũkamũrĩkaga itũra ũkamũrĩkaga itũra gũkũ nĩ marĩ mangana no gwaka makĩte gũkũ nĩ gwa gwakwo gũkũ nĩ gwa gwakwo yes producer itũ nĩaruta wĩra mwega tondũ nĩarathiĩ na kũmuonia producer itũ nĩmarerorera kũmuonia nyũmba nĩ wewe ĩrĩa monaga ya Konza the face of Konza City the face of Konza ĩrĩa wonire wauga haya nyũmba ĩno kĩrĩa tuonaga we ĩno na baada mwĩra na atĩrĩ nĩ njuga rĩu nĩ ndacio nĩ gũcimu kuma kũnene umire kumbe nĩ haha rĩu rĩ mũndũ rĩu no ũrĩa tuonaga mũndũ no ecitwo zoom kuma kũnene na no haha nĩ ngĩrĩ haha ũngĩona andũ nginya ũrakĩona nginya rori atĩrĩra ona tigani harĩa ũtangĩingĩra rĩ tigani harĩa ũtangĩtĩkĩrĩtio kũingĩra rĩ mũndũ na nginya mũtiga hana no ũmenye Konza yarĩka rĩ hau hatirĩ rũgiri nĩ makaheria Nairobi nĩ ĩkoragwo ĩnjirigĩre by the way tũrĩtwo atĩrĩrĩ tũrĩtwo kuma mweri-inĩ wa mũgwanja nĩ gũkwambia kũingĩrwo he system ĩrĩa mekũhũthĩra ya kũingĩria andũ kũrĩa thĩinĩ ngari ĩrĩa ĩkoragwo hau gate-inĩ nĩ maraka kĩndũ kĩretwo one by the way nyamũ ĩrĩa ndĩramwĩria ya conference rĩ nĩwe gũkorwo na one stop shop wenda Huduma Center wenda birth certificate ĩretwo one stop shop for your government services tũgũkombora viku ya kwendia Mariradi kũu ona kũu tũgũkombora ofisi ya kwendia Mariradi kũu Rĩu baro ũthiũka tũmahe rĩrĩ big announcement tũmahe the big announcement na mbugĩte makesi nĩgetha tuone kana he mũndũ wenda mabuithĩtwo okage inbox no ke inbox by the way na mũndũ wenda brotita ithatũ inyitane kana igĩrĩ inyitane rĩ thaa ici no ũhote kũnyitithanĩrio no he hĩndĩ ikwaga Regina mũndũ ũrenda kũinvest na agetigĩra ũngĩmwĩra atĩa ũguo ndũgetigĩre okorwo wĩna mbia ona ndwagĩrĩirwo nĩ kwĩciria maita maya merĩ okorwo wĩna mbia igĩrĩra arabu ona na nĩ wĩrĩ Regina nĩ mũrunda kwanja
Do you know ni mũrunda? Ni mũrunda. Ti ati aheo ati ndagũrire. Ni mũrunda. Ni mũrunda. Atwamera atia? Ndamera gũkũ. Ona gũkĩna raithi na matikanjigue. Wena raithi. Oya marendia. We ndakwĩraga ũhoro wa bei. Na rĩu ũmenye kwanja ta ũyũ rĩ. Aiguĩte kũrakwo smart city ta Dubai rĩ. Akaimagine Dubai rĩ gũkoragwo. Koguo akaimagine kĩnyũkĩroka. Rĩu agacoka akaimagine atĩrĩrĩ. We hau nja ya Dubai. Ati uragura hau nja. Gũkũ nĩ kwega piu. Korwo wĩna mbia ekũpeni na Benjamin na Uganda amba gũikaranga ngĩgeciria kana nĩ akũigĩrĩra. Augire nginya kwanza ni amutigithia ũguo. Na nginya kisanjuan. Na nginya ndarĩ araria. Ndarĩ araria. Akirĩte oro ũguo. Mena buricia matire. Na Joyce Ngugi. Grande sikanyigĩrĩra. Atige gũthekerera igĩrĩra. Na by the way rĩ, mũgũnda wothe wĩna bacons. Yes. Mũgũnda wothe. Nĩ mũirigĩre. Yes. Na wĩna gate. Wĩna gate, nĩ mũirigĩre, wĩna bacon, wĩna mabarabara. Wĩna bara. Actually, map ĩyo tũratũmĩra mũndũ rĩ. Ũguo ũrona baba cirutĩtwo rĩ, nĩ tũcirutĩte by the way, nginya ground. Ũguo ũrona atĩ bacon ciratwo buroti rĩ, o buroti. Ĩna bacon yayo. Yes. Ndona andũ no maretia buroti. No maretia. Etia buroti mũndũ wena sinetia gwĩciria kerĩ. Nĩ milioni aigĩrĩre tu. 200 ma 50 ũkarĩha deposit ya 200 ma 50 na yo balance ũkarĩha na kahinda ka mĩeri 6. Haya, Kezia Ngugi nĩ gũikĩrio mabutha ici. Ani andũ amahũragĩra ndaga kuoya cigathiĩ wabici. By the way, ũngĩkahũrĩra na thimũ ĩno ya 98 njage kuoya thimũ ĩyo ndĩũragĩra ethiaga wabici. Koguo information ĩrĩa waheana njoka gũtũmĩrwo direct kuma studio taute no yoka immediate ĩrĩa korwo ahũroro rĩu etia mabu na rudi nahota kuya tonyuma haha acoka ndaikĩrio na mbeo. Koguo mũndũ wĩtwo Kezia hiyo maneno sasa ishanifikia tayari na nĩgũikĩria mabu oro rĩu. Mũndũ ngĩrenda mabu no ige kamũira tuoneire the big announcement nigetha egwatire handũ na mũrata witũ mũno korwo kũrĩa ndikane Seattle etagwo Mobi na nĩ mũbeura. Ĩrĩ tũrĩtaga mũndũ na kũrĩa invested nakuo. He mũndũ minioni, mũbeura, mũfavor, mũrunda. Ona he mũthuri ũngĩ mũrata witũ mũno. Priscilla Mso deposit ni cigana? Priscilla Mso deposit ni 250. Icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 6. Hakuna pressure. Alitaka yote ina pressure. Hakuna pressure. Na mũthuri ũngĩ wĩtagwo Ezekiel Jiro. Joyce Gemania kũgeithia mũno. Mũrata witũ mũno wĩtagwo Freshia Hutchins. Freshia rĩu nĩ ingĩ. Tũragĩirio ngĩ. Na tu nĩ ingĩ rĩ. Ndenda ande mũtengũre piũ. Koguo na no investor gũkũ gwitũ. Koguo ageithĩke mũno. Na nĩ investor mũnene tondũ ona gũkũ no investor. Ndamũmenya. Na rĩu no nĩ investor na no etia mabu rĩngĩ. Nĩ investor. Ũngĩkaigua mũndũ etetie mabu ya keri. Already nĩ agũrĩte gũkũ na akarĩha. Farothi kwenye ngwe rĩu. Nĩwona mũndũ ũkwenda buroti ũmũthĩ. Etie mabu acagũre buroti. Ha o tũrĩ haha rĩ. Wana tiga ihenya. Nĩ mwareciria nĩ he ũndũ ũgeria ũtũme mũndũ akona expectation ici igũrũ. Nĩ wanengana ngwenda kwaria ma. Ngwenda tũrĩ haha rĩ. Tũrĩ haha rĩ. Wacagũra buroti wona nĩ we no rĩ. Ũkera Regina David. Athiĩ amĩhũre bacon mbica. Oke haha gũtũmĩre. Nĩ ũngĩkũrengaga tondũ ngũimaginaga. Nĩ rĩu nĩtũgwĩtigĩrĩte. We ũrarũga na ndwathiĩ na rĩngĩ. Rĩu marigwo nĩ ũrĩa kũgũra ndĩ haha nĩ ngũmũkinyangira yake ũguo. Nĩ rĩu rũkũrũ rũina na nginya rĩu ndama tieko. Tiayo. Etagĩra ndama ĩkahũrwo. Sasa nĩ mbũrwe. Koguo rĩ, we kwenda buroti rĩ, ũrabatara tũgũikĩria mapu ũcagũre, ũcoke Regina athiĩ ahũre bacon yo mbica. Bas. Agũtũmĩre. Aya. Okay. No wanoitĩra mũndũ. Prophetess Regina. Ũkĩũria. Wenda kũnjikia no wĩthi wahare buroti, no wanoitĩra mũndũ. No ndĩmũrathimĩre. We Susan Mbũrũga Regina tũhe kiugo kĩa mwĩhoko. We Susan we. Kiugo kĩa mwĩhoko. Kiugo kĩa mwĩhoko tũkĩna mwĩhoko na tũikarĩte haha tũkĩoka tũkũinũka. Kũrĩ ona mwĩhoko. Ikona mwĩhoko. Mwĩyũmĩrĩrie ikũrĩ ona mwĩhoko. Ona muona kũhana ũguo kũhana. Nĩ gũkwagĩra, nĩ ũtheri. Gũkaga ũtheri.
Na ndume ha uyu gukirira koguo no gukia ona mwana uguo kuhana atia te Dubai hake ndume hagirira guyuka gukia nona ithara thaa 10 ndio ndume inyitanaga piu Nĩ thaa kenda-inĩ hau kwĩragwo nduma ĩhaga ĩno nĩ haga tauga ng'aragu ĩhaga kiumo ng'aragu ĩhaga kiumo ona nduma ĩno nĩ haga gũgĩkia rĩu nĩguo ndĩrauga ũguo ona mami wa ndĩrauga ndũngĩtuĩka atĩ ningĩ wahĩtia atĩ rĩu ningĩ rĩ ũkaga na mburoga nĩ mburoga moyaga kamuhari kamwe tu headline wa thayo kugo no na matenda ũkonia rĩrĩ rũgano rwothe rũrarĩ rũrĩkũ wanyita koguo ngugaga atĩrĩrĩ we wana wacagũra watũikĩria maprint wacagũra brot rĩ o rĩu Regina haha rĩ diaspora ambassador rĩu kwanja nĩwaheo rĩtwa rĩngĩ rĩu nĩwambangathe rĩu the diaspora ambassador tondũ arĩ haha rĩ sasa mwĩte Dubai tũruga diaspora rĩ nĩ gũkũrehe vita no ekwonera andũ othe reke akorwo nĩ ũrarũgamĩrĩra andũ a Dubai ndekwonera mũndũ US Riiri no akorwo ambassador wa Dubai no arũgamĩrĩre andũ a diaspora for today ni for today koguo ngerenwa ndũkũmena gũkũ tondũ ngerenwa nĩ batara kũhĩtahĩtanĩrwo nĩrahota kũikio context-inĩ tũmenye na barothi kanjĩra atĩrĩrĩ no wahota kũmũhe ngoga haha na ihenya andũ moigeca tũikie ikĩharo na ithuĩ no twende gũtuĩka no ũrathiĩ ũkĩheaga endia rĩu kĩrĩa gũgũthiĩ atĩrĩrĩ nona thutha ũyũ rĩ nĩ tũkwambia kũgĩa na rĩrĩ na brand ambassadors everywhere in this world koguo no tũruga kwa nĩ kũrĩa America Rĩu wana rĩrĩ remnant nyahagia rauga Mr. Maina remember marketing you in UK rĩu ũcio wa UK rĩ ũcio kuma nĩ officially brand ambassador na by the way nĩ ngũmandĩka handũ na nĩ ngũcoka ndĩmahũrĩre thimũ na tũkaga nĩ tũrĩ matambũraga tũkamera ũngĩkorwo nĩ ũkwenda gũkorwo wĩna brot na wĩna nganja rĩ ta thiĩ wone mũndũ fulani koguo mũndũ wĩ Boston mũndũ wĩ Seattle mũndũ wĩ California Canada by the way ngũkorwo na group ya andũ 100 kana 5 delegates metagwo delegates iria citagwo gathaga-inĩ delegates andũ tũngiuga December magoka makaingĩra ndege magoka gũkũ tũgathiĩ delegates meeting by the way and I'm serious about this one koguo ũngĩmenya state ĩrĩa ũrĩ rĩ na no wende gũkorwo ũrĩ brand ambassador witũ rĩ ta njarĩria ũnjarĩrie ũnjĩre no ũtuĩka brand ambassador nĩgetha ngwĩra kũmenya na hau rĩ tũrĩkaga atĩa na ũmenye gũtuĩka brand ambassador to ũguo atĩ tũhũrwo ona nĩ megũkũ rĩ ũkĩigua nĩ mekĩrwo ndege nĩ matwarwo bũrũri fulani rĩu nĩ gũbatara atugo wa gap nĩgetha rĩrĩ andũ a gap nĩ metigĩrĩte kũgũra buroti mũno mano nĩ ũnga ngambute nĩgetha thiĩ methikĩrĩriai niĩ ndĩrarĩ kuo na ndĩreyonera exactly na hena mũndũ ũtangĩmũhĩngĩca ona angĩgĩka atĩrĩrĩ ona ũngĩkora abangĩte andũ igana rĩmwe arĩa me Dubai akameta handũ mũcemanio tũhe tũkamakora tukaria nao tukamera kai tumura kwena mwihoko rĩngĩ tiga igwĩtĩka kũ invest na mu invest na rĩu ũgũkora mũndũ wothe akĩgũra kĩndũ kĩnyamba kũgũrĩra Regina rĩu rĩ ũrahicire ngathi mamũri bagara Sweden mũtikariganĩrwo nĩ Sweden ebu ingia kwa inbox yangu ya 0720237721 ũnyandĩkĩra rĩtwa na baadhi ndio ikorwo nayo ũnjire wenda kũrũgamĩrĩra kũ wokerie nginya Joyce Ngugi na auga Birmingham tu ekubo rĩu gĩthikĩrĩrie acio brand ambassadors acio barothi ũkamona gũkũ Kenya one day one time marĩ othe me hamwe tũkona tũgĩcira aya mego tũkona andũ a thĩ ng'ima Japan no gũkona mũndũ Japan ni gũkũ Kenya nĩ Copenhagen rĩ ĩkoragwo gũkũ Copenhagen nĩ Japan Kegeri kahora ndikaiguga Copenhagen ĩkoragwo gũkũ Denmark this you call Denmark I'm not sure but just guess Birmingham rĩu rĩ nĩwona kaũndũ kau ndambĩrĩria haha ũguo ngũcia no Ngai wandeithia sasa igwe Regina atĩ nĩ Ngai wa mũteithia
na nyuma hani ndagweta ũndũ ũcio rĩu nĩ ariganĩrwo nĩ niĩ andũ othe matirĩ mwĩki wega Nĩtũkorwo ũkĩenda kuga nginya cokia igĩa rĩu na bũrũri ndũrĩ twana thimu ya ndarama ndũrĩ twana thimu ya ndarama tondũ wa rĩrĩ njeteire gũcokia ngatho nĩgetha nginya ngũgwete atĩ ũndũ ũngĩ reke gũkũ biũ no gĩkĩria Tego mistawero de raide. Matiga au mai no nyagioka. Rĩu rĩ waruga mbere ya drama. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ. Nĩ Ngai watũ. Nĩ Ngai watũ. Ngena na ũhoro wa meciria macio. Tondũ Ngai nĩwe ahũthĩra. Ũrehe kĩũndũ kĩu gĩgacoka twĩke atĩa? Nĩ Ngai wahũthĩra. Atĩ kana ndige kwĩgwatĩra ũgoci. Ndĩũrekererie tu Ngai. Ati ũrutanario kanua. Ndagũria atĩrĩrĩ. Ũrehe ũgoci handũ ũrekererie Ngai amũkĩre ũgoci. Kati Regina ugoci wote kwĩ Ngai koguo rĩ Copenhagen niko mabrada basi ndio mabia gwitia mafu tuma hiyo mafu kwanza kutumia watu haya korona leo unaona hawa brother ambassadors hawa ndio watakuwa watu wetu wenye tutakuwa tunafanya kazi na wao kutoka huko diaspora na wale watu huko hodhareke Gwikinyia kazi itakuwa rahisi na naona brother ambassadors nĩ moe magadi ekuo nĩ tutaga wĩra mwega koguo just be a good brother ambassador actually matigũtara gũgũtwendia because kũringana na project icio twagweta 13 we've delivered and everyone is happy wakagonia na ngiuga ndĩna taito yakwa moko that is it reke ndumwĩre mũndũ menya marecira ID iria ciĩ kĩongo ndagĩkĩno reke ngwĩre brother ambassadors tathi na mbere na gwĩka na kũingĩra mwena ũrĩa ũngĩ tondũ tũrekania harĩ tũkwanĩria thutha wa hema tondũ ndeke no rĩ ndĩrona nginya tũkĩigua project ya eka 500 nĩ thire within 2 days ũguo ndĩrona rĩu twĩna brother ambassadors yothe tuma na breaking news barothi yes na mũndũ na mbere na kũregister brother ambassadors by the next week rĩ tukamathomo mothe o mũndũ kũrĩa na mũndũ kũrĩa na mũndũ kũrĩa na mũndũ kũrĩa rĩ rĩu rĩ twĩna breaking news mũthenya wa ũmũthĩ ũkwenda atĩa Bracia ndeirwo ri ndio no winithie karwimbo atiriri winako ai riu wena niriri ni wira akwa ni gukuya hatire thani yo tukwamukiria kathi Regina koya na wina turamenya koya ngori no mabia guaya terms and conditions ni aida turamenya ni kuina Eko tutiramenya kamwe na guaya icio the nyiri na guaya handu we gatiriri we kakanu guo tukindaga ni ngũina haya ona kuhana ũrĩa kuhana kwa ihinda rĩrĩ mũthigĩthi na mbere no ina kĩbungo kĩu rĩngĩ iguĩte kĩbungo gĩgũkwĩra wakwĩra kĩbungo rĩrĩ nĩ akwĩra wamukiria igo ũciothe nini ngũyarĩtie kĩbungo kĩu rĩ no nĩ wangĩkĩrĩkia rĩu tũthiĩte na mbere rĩkia gũtirĩ mũndũ ndakwĩra kĩbungo kĩguma niĩ nĩ ndakwĩra mwamũkĩrie rĩkie barothi taina rũbero ndiye menyete ngatho ici ndacitũma mwathi wa tũtũrũkoro ndaiga ũngĩathiĩ na mbere ũtegũcomplain atĩrĩrĩ barothi nĩkĩo kũgĩte wona wetha ũrĩa ũritũ piũ Nĩtũkona ndangĩkĩria hau wewe Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthurĩire ngoma ingĩ cingĩkũigua nĩ cinainaga ihoya rĩakwa noguo tũrarĩwe tũbakaiyua tũrĩa ngenge kenagĩra waitete mũthuri ũngĩ twĩ gwitũ gĩcagi angĩarutire wĩra ũkarĩ aranji ndacokaga wĩra ambagia gũkũya rwĩmbo Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthurĩire Ngai ingĩ cingĩgwetwo Ngai ingĩ cingĩgwetwo ona ici tiguagwo ihoya rĩakwa noguo tũrarĩwe tũrĩa ngenge kenagĩra nyondo-inĩ cia nyina barothi enda gũtũikia na barothi wĩ mũru marĩ gwenda ndĩna wagĩkuona mbica rĩrĩ mũiguaga rĩmwe ngĩnyihia haha mũgeciĩ rĩu wambia kuona mbica mũndũ tũkona nake ona tũmĩ ndĩũmagĩrĩria atigatũikia magegine acakariwe nĩ mbaru aroma agũtũthekerĩu amenya ngoragwo nau ona nĩkĩo mũtungatĩri karũia haha kĩbarũa kĩu gĩa gũkũithia maremwo nĩ kũiga ingĩ ndathiĩ kũmburĩmũ aca
Rĩu nĩ bathurĩka gũturithia cia kawaida na nĩkĩo no menye ndoro nyinithie niĩ rĩmwe nĩ ndĩkoraga na niĩ ndiko ndĩ mũndũ wa kawaida gĩtangĩnithia cia kawaida nona agri wethe iria nditũ piũ tũtinĩguo tũtikaine ndĩmwethere rũhũthũ rĩkũnjũĩ rũhũthũ niĩ barothi no ngũhe ngerenwa ngwĩra wĩine rwĩmbo rũmwe kuma kĩbungo kĩa mbere nginya kĩa mũico ngũhe kĩheo wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ mwĩhĩtio waku mũrũmu na wĩhokeku mũingĩ ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai ndirĩ ndona ũndigĩte kanogio nĩ niĩ ngũhoyaga ũnjohere na ndũkanjohera ingĩkwĩhio kanjohera na ũkariganĩrwo ngĩririe gũgũcokia hĩndĩ ĩrĩa kwĩ rũcinĩ gũtanathererũka ona kana hwainĩ ndume tanaingĩra hĩndĩ ĩyo nĩguo njamwe koragwo nyitanĩte kĩu nĩkĩo gĩthaa kĩa 11th hour Ituura 11th hour kĩambĩrĩria kĩa rĩu ũgatiga ona ndũngĩrũta ndũkoragwo na ũyũ nawe rĩu nacenjia haha ngwĩre Wanjoroge geithĩka mũno makĩria Wanjoroge witũ ũguo nĩguo nyonagio nĩndona rĩu nĩndona ona ndikona ũna mũndũ ona ndehoreire kwanja atũramũhenagia Maina nĩ mũkũrũ nĩ maheni kijana andũ matinaigua ũrĩa wamera ndiũ nĩkĩo rauga ndamera Maina nĩ kijana barothi nĩ kũmũhenia gĩtamakaga akwĩre ũkatigĩtie thikũ cigana ritae ndanakwĩra haraihu nomenya andũ a baitha wĩ reke ngwĩre ũrehaga mbica ya mũndũ mũkũrũ tuge mũtumia ũngĩ anjĩrire atĩ tũratheka rage anjĩra atĩrĩrĩ Maina ũyũ ũngĩ wa rika rĩakwa ndĩramwĩra atĩrĩrĩ tĩrĩ wa rika rĩaku anjĩra atĩrĩrĩ nĩ ũtakĩrĩ akũrũ mũno ndĩramwĩra atĩrĩrĩ kayo ĩna igana ndirĩ mũkũrũ nĩ ndĩrenda gũthiĩ ritaya ndĩuga wũi mwathani rika rĩake barothi ũni maketete na ũkũrũ wakwa rĩu nginya andũ maranjia nĩ ritaya ndĩrathiĩ na tũ nĩnjũĩ nĩ tũgũka meet the fans tour na meet the investors tour nĩ mũkamuona ũrĩa ndĩ mũkũrũ agoka na Godfather na mũkuanjũ na open namenya mimi ngamũkuagĩra kĩmondo tu ndagĩkuĩra kĩmondo tu nĩakinyĩte mĩaka ĩrĩa metaga bagi kĩmondo barothi onaga weka tũrakũra wega ũgamĩtio akinyĩte mĩaka ĩrĩa metaga mũbuto thuruarĩ bagi kĩmondo barothi mandagakũra mũcakũra barothi we ngereria thuruarĩ ngĩkwĩra ũngĩkorwo ũhikĩtie mũtumia mwĩthĩ-rĩ tũpakĩra inya thatheri wakinya nũgũ wakinya rũraya-rĩ ithe tiwe waigire ũgĩthiĩ kũrutania bagi koguo niĩ nĩ nyendaga kũririkania mũndũ nĩ arakũra nĩgetha tondũ ũmenya rĩu-rĩ nĩũmenya atindaga na mũndũ mwĩthĩ ahota rĩrĩ ndatũĩkaga tũmaũndũ tũngĩ no ũmenye barothi na mwĩkĩra wakwa maũndũ akarigwo nĩkĩ tũtaramũkenia na ndĩramenya mĩaka ĩrathiĩ tiwe ũtarakena ngakũrora ngarigwo rĩu nĩkĩu kĩa mũthũmbũra no reke ngwĩre ũndũ ũngenagia atĩrĩrĩ ona kũndirikania gwaku nĩ kwega mũno tondũ handũ hakinyaga ũkabatara kwambia kũmenya mbere yaku ũrĩa hana rĩu he mĩaka kinya by the way Regina ũkambia gũtiga gwĩciria gũkũ thutha
ukambia kurora miaka ya haria kathare gure hana uguo ndona kinya u brother no ri kinya tondu ndu gikinyete ihiga no turathie ngitiruka mwaka uratiruka ungi ngitiruka ungi ugatiruka ungi koguo ri thabari no turathie wega tuthiete biu aiko mundu andigite na miaka 25 ri aigwe ma andigite na miaka 25 ri Kaya natenyo maruri, takijira yetiri ndimwendete ni estimate mukijira eku 25 adika ni mwarimu ungi weragwo ni andu wendu apataire guthie ritaya 25 urauga 25 aiko baba nyo gutigite na ki na 23 uco go je 25 ni koguo arenda gutio we mukurukira hapo we muthe wako tha ici ki ndia kugaini no ukitara autigite nayo ri ndikinyete no rathi kunjira haha yo ti yako ni kesi goyo pasta kaya no tabale no ndukage nguria te kia hinya ndukagurie kia hinya Sasa hivyo poa sana. Umeja pasa karo yo muthe na guku kugo baya no farudi gwita baya no mutheri ni dieta gwita wara gwita no Regina no na gacira kaya ngerage ni ndekira uya turi goko da million by the way andu no na marathi makigagira mona inbox nigetha matuike brother ambassadors kurigana mundu kuri eri na no mathi na bena gwitia map wona tuma metambo ni tukumutumira map icio ciothe na inyuothe muraingira mwena wa brother ambassadors ni gukongania na inyu thutha uyu na Dominion City tutigitie brot 26 so far itekirite cia ndu mathiite na marathi na bena gwitia koguo no turathie na barothi ke jugi atiriri ni no njithe ngai ni thengi tondu ariri no ngai gutwira gutuiguira nakwira o wiki imwe tu o wiki na tuciendagia twikeneire tutire makasiriko tutire mandoindo tutire ate ngore he acucu wanyuge ate ngano wa surprise nona andu ora matoy undu umwe nona andu aria muhotanaga nao kata nyuko we hanaine mundu re muhotana nake muno ri kata yaku na yake ri nicingiranaga tondu ngituika ati mundu ni muru muno nawe mwega muno no ni muhotanaga mutingihotana Nimende tikana. Nina waku ndu ukoragwo ire haha na YouTube. Ure no muthe kwaja werere we headquarter. Na no we headquarter no ri mitambo-ine. Hajeririe na mihehu headquarter. Studio muraragia muno na mundu. Akuya undu. Iga mundu ori ati udigite meka 25 kandi na 18. Bado ndio akinya 16. Bado 16. Bade anona kedia gutangatha we ndukageria baithe na mnyoro kodaku uthio siko Simon Aboi wa kamera sinimaigereire siko Simon Aboi wa kamera maigereire ta maigereire tondu ariri no ndaika na nuthu maigua brother ciathira siko Simon Aboi wa kamera sigererai tuma motivate uri heno ndutuma twanire yes nani njiguire ho riuri wa mbere muri muno turoka wa keri ona tigene muthuri wi ha Dubai no turoka wa digiri agithi kuya visa ndekire atiriri ndumenya ni ndamya ndathi ni nguheo no we no nginya tere meri 6 ndekire oguo ati ngihitha ati ndiara mundu ambe amenye ati thi nduka surprise nduka surprise the surprise ile surprise what are you going to do in the US who is paying for your ticket are you married sorry don't qualify for this one no who ha married aganitaho ngirigwa tari kaida hite ne kuhikania asa mesiragia ni kuriro roriro family why are you going around and you are coming back matienda go huo mesiragia ni kuriro roriro family ndugothi kuhitha kwao utige family igiteseka nie ke ngwire akwa kundi na family kugo tuma umegotwa manyime mutikana thikiriria Regina mundu uyu ni ari nginya na ciuria ni gukiramu akiramire kukuria ritwa no ri igire yes tundu nginya thaa 10 agiukira ri ari nyamu icuri ni bale na tu iruciria nguthie kurio kana ucio ndoririo na ndacokiria kwagereire riu andu aguthie surprise andu ndathie surprise ni mwenyewe tindo atuheaga story ya buhunjia wao ye uria thiaga eritia cirikari ni hindi riu mana makamuhoera makehinga ne makamumagari makamukinyia mamweteire nja wa gate ali ya officer okay ile mundu mothe ni arikitia kahadova kai areka ate ta head officer maundu macio mothe ate head officer mukihingite na mukahoya piu
Suru ne tikio ri wira gwa no waki. Magimukinyia gate-ini makimweterera hau makenete. Riu agioka ri. Riu niki atai na gikeno. Gutiaririe gukena. No mai no ndi atiriri. No githiro na mutumia. Warukere andu. Warukere andu. Tondu oigagira ukenete. Ukunyibite pio. No na ndora mathira. No omenya mundu ta pastor ri ti mundu tani ate no ndimera ni ndaimo ru aya ni uku disappoint andu. Na no mehokete. Na no mehokete. No ramera riu ni aritie. Oi. Ana ndara ndathiro cikero umuthi gutire horo wa. Ati ana ndara otire ni nguthie. Na shirika makambia ku confirm na iroto. Nie drone ni ndako na ndege-ini. Ni tajira atiriri. Ni muhitu na igwa atiriri. Ati are you married? Yes. So you don't qualify. Girwa kare bahetia ko kike. Na ndakwite kinya marriage certificate. No akore kinya rauga ati hau ndaugire yes no hatumire ri. Magicene kwa ndorora ri. No ndimere ni ndikoraga family yakwa ati nigetha muhe. Ni ona ndeciria atiriri. To kinya document iria ciothe wakuite gutire wetirio. Ona taito matagĩnjĩtirie na nago moko matheri. Ndekete thuti na taina yarĩ ya goro piũ. Na ndona nginya andũ mokĩte na mifuto ya jeans. Ndamarora andũ acio mekĩte mifuto ya jeans kamenya inyuĩ mũtiraheo igĩrĩ. Kũndũ kũnginya ũratũmire ndĩgwĩkinyĩra. Nĩguo wokĩrĩte tende. Wokĩte thaa cigana? Niĩ ndakenda ndikacererwo ni ndira kona experience njega ũguo ya guthie mareke ngwire iyo thuti ya uruo yaumete ndombi na nginya cokerwo ringi irumika na ngoria atiriri cati no ri na tairi na bubuto na kirato na thogithi ri na muci ni iratwarana na kaburu ndakego ũguo na ngeko coaching the whole day riu ngakethiga mwega rucio ni kamutiga toro to ni ngagithie no wega ni ngathiu niguo ndironi ona kaba guthii uguo kaba guthii uguo no reke ngwire mundu ucio atumire ndigwa atiriri kai muroraga ti andu aya niki muroraga na ni ndiramenya undu muno no ngingo mundu athiete US ato vita gathi US kana green card mundu ucio igunu kwihugitio ona kira green card no home officer no ikanto ritoguo no le green card no marathora Ituura ahirwo visa indu mu no igwa akirwo ati no urie green card na umu officer kundu kuu ri gacira kau ni gaceke muno ga guthie kundu kuu na inyuĩ othe mwĩ kũu I salute you angĩkorwo nĩmwagereire hau ndĩragereire mũndũ ũcio ndahire nginya chance ya kũmũria kĩũria ndĩmũrie nĩkĩ ndeka ndathire ndĩrakanu ũguo ngĩringo kĩratathi gĩa ka endo kasome mbere atĩ rĩu thĩna ndamenya iratathi rĩa pink nĩ rĩa kĩ eciragia andũ aya maheo rĩa pink tondũ rĩtwa ngari ya yellow nĩrĩo ũgwati koguo wathi gũikara handũ ma pink makerana rĩu maroima na ma yellow matinahĩtũka niĩ no mwĩhoko wakwa rĩ atĩrĩrĩ mũroka atĩ tondũ ũtukũ kwĩnayo rĩ mũroka na tũbuti tũhana tocibanie na mibuto ya jina ma festival na ma t-shirt inyuĩ mũtiraheo niĩ nĩ ndĩraheo icio ithatũ na niĩ ngĩmenya o ngiuma tondu ndore mari hau moragia we no waheo ngimenya nani ngiuma nguthie machite umenderie guoya na batiri kabunda kadaira kore kana kathoi ka buruko ne kana mwena-ini anga makona maugire uyu amepewa no ni ya tathiri riri ya cia toro bia kabudi no menya ngoro-ini no waimu tondu ya ni ngoro kuthire njira uiguire atia mundu iguaga ni ndathire ngitheka tondu riri ni actually ni rathekio ni kuona riri uria kurugu maundu maraoparitwo no kuna ndu atigire makirira kuga tu mundu nyai moto de guthia graduation ya mwari anga wika atia maimago no thina kinya kuno sokio arabu ikiraria ati no muthie murieri umwe wanyu heo imwo na muguthia gondu umwe muri inyueri na we kono we rire murata waku mweke ati kawe tigwo we mwenyewe he murata ungi wakwa aciari yake agicagire no aciari ya cousin yake agicagire no oka makarara gwake nigetha mathie oitha me age ya 79 80 ta imagine makiumo visa riu acio mathiwe ta maira riu ni moimite ogethii aca mathi yakwa mwana wao macoke kumucerera akiri aciari maimago ni kinani akuru mathithi kuruta wira imagine makiumo aciari ucio mathinire ngoro na ni akuru ni ndenda undu mwe ni kuria ngimacokirio airport ndimogite YouTube-ini yao ti wa mahostete aca no ganda moni paro uthire ke ngwire no mwiritu ucio ndakoria agunu gucenjio kaunti ĩyo aca ko mahano aca mwiritu ucio rĩ acenjio heke mundu rahe mundu chance ya rĩrĩ akwiharia aca ungiaga kuigua atiriri ungiaga kuigua ũrĩa maroria rĩ
ni ubataire gwika ati kumucoke mwe nduranyita ndathire kumuria kinjira no just get the paper and go and read githi guthoma ngirwa atiriri you have been denied on ndathoma ndiathire githoma riothe no reke ngwije nona hindi wengi ngithie nuka na tundu heka rugano ndakuragia no he officer Maina ona wari kugira US no ka denied karayo mitambo-ini riu ri karayo mitambo-ini niko ka denied kaungano he mundu onete kiundu he mundu onete kiundu riu ri tuonirire uria kaheo ndambia gukaigua ngirakaigua by the way tumiaka tu twaku igwe ma kai no miaka yako kai yakubetirie turiko ni tu ori ire iria tia thaici ituyere na mundu tu tutiyetera miaka ita ngeta no tukihoria haha akorwo kiu ei kuri hajigire breaking news andu ario the my invested na magurite broti guku thiini wa Dominion City habari njema habari njema yes faro dire twari haha ari yes no tu studio hamu nduga atiriri sijui nikiheanwo na korogwa nyugwetana mucemanio tucire nigetha tumenye atiriri neta tungi ona nganeira turaugire neira mucemanio ndurakirwo utuku yes riu neta tungigika nigetha tuhota ko appreciate andu aya na kumera ni thengio ni ndu ku invest guku Dominion City na riu ri the breaking news. The breaking news is no umenye already ri no turanira nigetha aria mekujoini maigire ho already kuna members meho thiini okay ito mundu kigurite ri automatically member yes Dominion City turaikarire thĩ na turona nĩ wega tutugane na twecũrania hindi ya twendagia kuria Boston Ridge. By the way, twendagia Boston Ridge. Can you imagine? It was we are talking of back in 2021. 2021, yeah. Yes. Imagine 2021. Nito heanire gari. A brand new Toyota Vitz. Ona guku Dominion City Konza nito kuheana brand new Toyota Vitz. What? Na tukamigira mukionaga na tondu Dominion City Investors Day igekirwo guku tukamenyanira o haha na tondu Dominion City atigia wiki igiri thire ngari yo tukugira anytime from now. Riu githikiriria the good news ni ati mundu wothe ugurite broti ya Dominion City ri already ena ticket ya gukorwo akihotanira a brand new Toyota Vitz. Na ni mukuririkana uria ndekiririe githurano kiega muno makiria hindi wengi no rikana no amrira ngurano ni kuririkana ari UK etagwo Estabaria nari UK nari ngari ni imite wira mena mundu wake na mundu wake ni ngari igukinya what is it what have you won anyire gikuyu tukerwo ni gikuyu ndekaigwe Abira bari na gikuyu ndio kwaria nake ni atwithite andu a Dominion mundu wothe ugurite broti ya Dominion City already you have a ticket and that ticket kana that plot number is your ticket number bas ni tondu wona tugikinya guku uguo ri tukandika ravos mbere ya representatives othe aria mugako mutumite that day guka kumuonera broti tugakorwo nacio haha your raffle number, your ticket number is your plot number. Is your plot number. Kogo tuwako na ticket kuma riri. Plot number 1 ginya 57. Tuwako na ticket from number 1 to 57. Kogo hena mundu gurita ibroti thatu. Agako na ticket thatu. Mundu gurita broti nya tondu mundu gurita nyingi na broti nya ri. Already ena 4 tickets. Bas. Kogo chances ciake ciri roho. Na gĩgakorwo kĩrĩ free and fair. Yes. Na no kona broti imwe no hote. No kona igĩrĩ broti nyaka na igĩrĩ no hote. No wae gũkorwo broti no wae kũhota. Tondu ta kĩndũ gĩkĩ. Na twathiĩ kugira ngari yori. Ukanjokia Fort Jesus. Ndio ngĩra watumire ngaingira Fort Jesus.
ndamionaga ndi mabuku-inĩ ndina mukuru uguo ndina ndi mukuru njamba no igere mawiko Nĩ wamĩtwarĩte kũndũ maka nĩaga ngona Fort Jesus ndariganĩrwo nĩ kiki ona feri nĩ ndimũkĩrithĩtie ũyũ feri nĩ ndatũra kũu hungurĩte kũu guothe nona nginya feri nĩ ndimũkĩrithĩtie ona nĩ mĩguongo hakirwo ndaraca rĩu mũndũ kuoga na feri ĩrĩ oho no ndaca harĩa rũgongo ndaca ngekĩragwo magũrũ yes na ona mĩguongo ĩrĩa nĩ ndamuonie mĩguongo ĩrĩa mbeca ndobu na ngĩmĩhũra mbica ndenda kuonia wĩra ũrĩa ndutĩte ona ngĩragwo ndĩ o mũkũrũ ũcokire wĩrutanĩrie mũrehe Dubai rĩu njoke na nĩ uga mwĩroreri mwaka ũyũ ndũrathiĩ itokĩte Dubai kata so full characters of Maryland na Dubai ndũrakĩrĩ ndũkuma na nĩtũgũtangatha mũthenya baithara kegwĩra wona twabanga wega rĩ nĩtũgũtangatha nginya rĩrĩ mũthenya nĩ ũrĩkũ tondũ rĩu ndũgũkorwo ũcokete kũu ũguo nĩ ndĩracoka next month ngũkorwo kũu mũndũ kũu nĩ kũrĩ mathaa iria cinagĩra andũ karibu gũkũ nĩ kũrĩ mathaa icio twakorwo cigĩtũinĩra nĩũkagwa cia atumia mũndũ kuona metha ya kagonia mũingĩ ngĩndĩ ndiona tathiĩte Dubai marathiĩ na rĩrĩ na kambuni Bontour Safari rĩu metha ya kagonia amenye nĩ ndĩrathiĩ Dubai nĩ ndĩronio nake nĩ athiĩte we gũthiĩ na rĩrĩ na nĩ maroka December wa bonfire ya kabu tũthiĩ na bonfire tũgũthiĩ na bonfire ya kabu wow twaĩ nake kũrĩa rĩrĩ ona tũkĩheo iheo tũrĩte kũheo Star Blood twaĩ nake kũu mũndũ ũcio nĩ mũnyihia na rĩrĩa aiguire ndatangatha atĩrĩrĩ ndatangatha atĩ twĩna project gũkũ rĩ which is big and better than Dubai ĩno ya Konza rĩ ngĩona arora agĩkena agĩtheka akĩrigwo mũndũ arĩa aje Dubai ũyũ ũmenya ndanathiĩ njũra wewe wanazi Konza setĩrĩ no rĩ big and better than Dubai koguo rĩ rĩu ũguo ndona andũ agĩtheka akĩrigwo atĩ mũndũ ũyũ Dubai rĩu gĩthikĩrĩria tondũ nĩjũĩ mwendũgwo na nĩjũĩ nyagũkinyĩra ndeto ici tũgathiĩ na kambuni yake ya bonfire Adventures na angĩkorwo na kambuni ĩngĩ ngĩenda gwĩtũtwara tũhũrĩ moke koguo rĩ andũ a Ngai mũnyite wega mũno tuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ tũgakorwo tũkĩheana project ĩno ya Dominion City nĩ ĩgakorwo ĩkĩhotanĩrwo a brand new Toyota Vitz koguo we waigua ndeto icio rĩ wĩra ũcio ũngĩ a brand new Toyota Vitz kĩndũ gĩtwa maheire ya blue green thaici tũmahe rĩkũ mahe red black white nĩ tũkamenya we nĩo nĩ Mercedes icio cirathondekwo na gĩkara kĩrĩa kĩracaine kĩkĩ kĩanĩra rũkũrĩa cũnkũ rĩa mbia nĩ nyamũ icio rũma kũkaa tũmahete ĩyo Mercedes aca gĩkara kĩu Mercedes ĩni ona tũgĩkĩheana mũndũ mathĩ ũndũ nĩ mũrathime ingĩgũra ciothe hotane Mercedes na ngena tondũ harĩ barothi twambagia gwĩka maũndũ andũ angĩ makwenda nona hĩndĩ twaheana ngari ĩyo hena andũ kambuni cigano ciagĩrĩire kũheana ngari we start others follow rĩu andũ makĩmenya atĩrĩrĩ kwĩna brand new Toyota Vitz ĩrĩa yanga ĩrahotanwo na njĩra ĩno wagũra broti ya Dominion ũrakorwo na tiketi ĩmwe ya gũkorwo ũkĩingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩu na plot namba yaku nĩyo tiketi namba yaku na mũthenya wa Investors Day nĩrĩo tũkamĩheana na ndiĩ kandũ nĩ maramenya Vitz ũrĩa ĩgĩte goro ĩrauma milioni na mbia ĩrauma milioni na ngiri magana tiga ũguo Probox ĩrauma milioni na ngiri magana tũmũhe thogora wa Probox ĩrauma 1 point igera ona hetũkĩra Kiambu Road nĩgetha andũ manyita tũtirauga atĩ Vitz atĩ tondũ yumaga atĩ ũgacia nĩ ya magana matano tũraria ũhoro wa ngari ya 1 point million 1 point no tũgakorwo tũkĩheana that day ta imagine baba anyuokĩte gũkũ akainũka ekuĩte no akene ta imagine rĩu ambĩrĩrie gwĩka mathabu baba wanyu we nĩ ũĩ nĩ abataraga gakari ũmũhe gakari ũkũrũ-inĩ wake augage mwari wakwa ndũĩ kwenjera kamĩaka nĩ buroti wagũrire aragũrĩire ngari njerũ KD egũkwa KDK no aga KDL DM nĩ DM rĩu nĩwona hĩndĩ ĩyo andũ magatũmwo thĩ nĩgetha moke meyonere ũndũ ũrĩkũ ũndũ ũcio na tũgakorwo tũrĩ live thĩinĩ wa Barothi wa YouTube channel koguo mũndũ agakorwo akĩyonera ũrĩa kũrathiĩ na rĩu rĩ harĩ buroti icio no igua tuga acio magũrĩte ndĩ maigĩrĩte kĩnyang'anyiro-inĩ rĩu ici tagũrĩtwo rĩ wagũra buroti rĩ o buroti ĩna tiketi yayo ũrĩa wĩna inya orĩ na tiketi inya ũrĩa wĩna ĩmwe ena tiketi ĩmwe
Koguo umenya atiriri no urie ngari uhana ningi ta waheo ningi buroti ngima no riu ri terms and conditions apply Farothi na Nyambura mutitikitio kwa apply niyo mutirie ho ingigura nduri waho nditikitio nginya kugura kugura no ugure Aikonya tikitio kugura ri na gicoka ri gutwike ni corruption ye kuona no nithu turi andu asa na ndigikithia githurano kiu ngure na ndigikithia githurano na ngokete itano-ini kabaguo no asa ando Dubai ni nyumo ya ngari ino muritaniri imwe ya ngari ino Dubai ona kana Saudi bagino wararutire kiundu giki no orokire na offer turameri ni atwikire ambassador kana no ano arambiriirie ni atwikire ambassador na nikio yura ndakwira atiri turaria kiundu gikerehe riu githikiririe riu ri terms and conditions apply ni tondu ngari ona ikiota naguo ri ndungiiga deposit ya ngima meri ma 50 ati ne turoka uhoro wa investors day na wikinyaga nyiro-ini kiriku kiu uguo ni uguicira andu ni uguicira andu ari angi nigetha uqualify gukorwo wikinyaga nyiro-ini kiu uguo ri tugioka hindi ya investors day tondu investors day by the no yuke mbere na investors day tukaga tukiheanaga nginya taito umenya tuheanite riri meri 3 haha niguo ndikana tugotera meri 6 ka uthi atia reke tuge atiriri tugikinya ni guka kuheana ngari iyo ri hindi igakorwo tugiuka ri no nginya ukorwo ukinyitie deposit ya 800. That's true. Brad ni riri ndugoka wiga 200 ma 50 wihokete uria wa kuria ri wetia ona tutingienda uguo serious buyers koguo ukokinyitie ngima 800 we ticket yaku ukorwo wi nayo brand new Toyota Vitz na tondu kuri andu mariki smart mundu ona angiuga karoka no nginya acha Farothi ni ngegura Farothi ni ndi oi ona pasta Ngaruya ndetikiritie ukura githaka nyamu iyo ona Waciko ona Nyambura tondu riri igicoka iriyo ni umwe wa you never know atiriri ni kubangwira bangitwo tutingitikia inginengera Regina mbeca angurire ndana akigiro kihita itoro-ini ndu no ni kumunengera Look at the example there. On example. Riu macio maundu manyu those are local arrangements. Iyo to eleji na taito kiuma to kandika Regina agigera kwa go transfer ya birthday. No go tura ni ira munengerete mbeca. No kremu. Yes. Koguo ri. Ati probox ile tichagwe. Nani amesema hivyo? Queen Esther niko sawa kabisa. Haya. Aigerira guku. Queen Esther tuko kuretwo Dominion City Konza 1,250,000 wagura broti imwe ukagea na ticket ya gukorwo ukiingira kitatani kia ngari jeruchwa bra ukire na bro amundu amuhingisa brand new Toyota Vitz na mutige kujikira roho wa probo amundu amuhingisa mutige kujikira roho wa probo Queen Esther igirira toko no kuhetuka nayo kwacha Queen Esther tata nanya tu akuigira ndigagirira imwe nigirire moto kuotea habari ono orite neto 6 eri datu digetwendi watwendire tugimene yothe tutingekiria ithurano na ndo gatuma menye as we speak kuri client urorete broti ya 30 thini wa Maryland no ririkane thini wa project icio twagweta kuri icio 30 na menye tugakorwo na client of the year tugakorwo nake by tugakorwo nake client of the year haya andu akuria Runda Kaewa mere andu Runda Kaewa ri muririkane wega ta wega ati kwina broti igire turatigirie iria tuigite cikehotanirwo wa mbere ni uri ugurite broti nyingi kuo na kiu kia giake ri gikahotanwo na mundu wothe ugurite kuga ko gikihita hitano na riu koguo muthenya uria tuko tukianirira investors a Runda Kaewa ni guguthio hindi niguo tugakorwo tukimenya muhotani turi okuria thiini wa site ngwici muthenya ucio tugotheria arafu ticket kwanja investors me hau makionagira na akio rio gakorwo agurite broti nyingi yo na automatic ndatire gio no mie tukeka atiri no na stickers icio tugaciheana ku babanyu kana ticket ya broti yaku ko tukanira plot number 10 babanyu ru ukarugama bas yo assistant ru ukarugama wanyu
Uriwako tumite ucio no ukarugama. Ongori mamu wanyu. Na tutikwenda ati tondu tugwe tukaheana ngari, mundu agutuma representative nigetha ngeria ri. Ati ndagathie nayo. Ngathie nayo. Ni maundu ni maingi. Maundu ni maingi. Ona ngire ige ndiguthio ri. Nimukamenya kuria mu. Ona ri ari uhindi wengi by the way reke gura gwathire ri. Ndiathire. Ya convertirwo gutuika mbia by the way. Yes. Ya convertirwo gutuika mbia. Na mbia cia kugura kwa Mariradi. Haya. By the ni kurika twathiaga project ni. He go twathiaga akiriquest kana no tumitue mbeca. Na ora twamigurite tukimutua mbeca. Kenya moge biu. Twamitwire mbeca by the way. Ni moge biu arakimenyaga. Ona hari kungi twaheanaga. Twaheana ri ikiendio mbeca igugurwo kwa Mariradi. By the way. Igugurwo kwa Mariradi. Yes, koguo ri andu ni wega maita maundu macio mo. Yes. Na ni wega nyendu anyu othe muthiite na mbere na gwitia map. Ni ndona no muretia map. Ni ndona no murenda gutuika ambassadors kumwe uri ungi. Na koja ndo amekora US ri. Network ni ni yacoka. Andu amekora mwena wa US. Ndume tumanaga gugikia. Andu amekora mwena wa US. Yes. Kurikana na state iri riri. Unyandikire, tumenye twaranirie, tubangane, tumenye uria tugukorwo. By the way, ngombe kunyitithia kinya andu acio ri. Niko. Okahora. That's good. Riu tutigotinda mathaa ndiona ni maguthukire pio. Na ona Saudi Arabia by the way. Ni kundu guothe ndikantura gutari. Kundu guothe ri. Ni turenda brother ambassadors. Muigire inbox. Turenda gucokia mwihoko kuria Doha na kuria mwena wa Oman. Na tariu he my friend hindi twathia Israel ri he handu twakuamire hetagwo Taba ri ni tuhotaga kuona Red Sea no kuona mukiro uri ungi kuona kiria Jordan. Riu Aman ikoragwo ku Jordan. Riu ri tuko representative wa Jordan, tuko representative wa Qatar, tuko representative wa Saudi Arabia, tukwenda wa Bahrain, tukwenda wa Iraq, tukwenda mabũrũri macio mothe ma Middle East. Nakwaja ungimenya we mutongoria wa gikundio giothe ya Kenya kurigana kuri oriri uria inbox na tikiria gikirire mukana. Tuliwa meti kundio kuri kundikiria mukana ku. Nikira kitu kithio. Bora waju. Tutikora kundio rekira mikana na thikari. Nikire kurekira mukana. Na nitumenyete ona Kemboi ni mari mbeca muno. Muno makiri. Yere muri wira njari ya maurite kuria gwa Cagara. Agujiru gimenya. Koguo ni tukwenda representative wa Kemboi kuria Qatar na kuria mwena wa Saudi Arabia. Nigetha matwariririe horo ucio korwo ri mwega. Riu ri mundu enda mabutha ici okay inbox yakwa 0798008008 0798008008 kana ya Mr. Maina 0720203721 itigarite broti 26 nigetha tutirihe kundu guku kuretwo Dominion City Konza City haha iri mita 600 kuma haria tuikarite. Na dika ni uwi ati kibo iria yumite iria-ini ikiranirie guku Konza. Ego Konza? Yes. Okay. Kibo iria gutuika yumite iria-ini igagerera underground ikirire guku Konza. Wow. Koguo horo wigie nyaya za kila kitu zimepita huku. Nona kuona karete ngiro kiroro ogu. Good. Ndiko gwari. Ngociria demotirana no ratinda giko. Ni karwa gikano mahaha. Na Uri mundu kwenda broti no agiuke inbox ngathurekereria ndu ucio we woria mundu kuritie ngeria hake ya Ituura JZ for the mazishi live streaming ni how much uka inbox twaranirie nigetha nigukwira ndu ucio korwo ri mwega we na jenjaja ogeitheka muno we hari ori jenjaja aminge ndani ya mitambo investor very serious investor jenjaja ko ndani ogeitheka muno we hari ori yes na tukwendeta na tugutamburite muno na after this one uigire onyigire inbox ngwire ka undu ga guku that's good riu ri undu ucio ni mwega na koguo ikejo kirio kirio kingi haje aroria tiriri Magnus Michael Regina
twe haha ri muberethi wa mai wiha haha thutha wa kamera no haria kamera we thutha wa kamera Haya. muberethi thutha wa kamera na thitima ri cirio haha barabara-inĩ haha ũguo njĩraga andũ atĩrĩrĩ hĩndĩ itangĩthiĩ ũgweterera atĩ ũkage nĩgetha ũcikore ũingagĩra ũkamĩgucia That is it. Tondũ ona Mariri rĩ, Mariri mwaki ũkĩrĩ kuo. Ũyũ wĩ haha Jirani ũyũ ndona ona jirani ũyũ akĩna thitima koguo rĩ mũndũ ũroria ũhoro wa maĩ na thitima njanja mekuo indo ciothe ciĩkuo. Yes, thogora ũcio nĩ inclusive of title deed, site, kana investors day, maũndũ mothe mĩrĩre mĩũkĩre na kila kitu iko sawa. Regina, ulienda kuona plot? Njũkire kuona plot. Susan Mburu. Farodhi ni mwasalimia Princess K twageithĩka mũno makĩria ni morasi ũgeithĩke ni morasi nĩ tũkũmũcerera harĩa Kiambu endagia nguo cia ciana. Regina ma please tũgacoke tũtonete na mũthenya ũrĩa ũgathiĩ ũkanjĩra tũthiĩ tondũ njugĩte mwaka mũgima nĩ tũgũthiĩ andũ arĩa njĩraga nĩa hamwe cimwe wahagũrirwo twaĩ tũkone mwaka nĩ wagũtha aya tirĩ wĩra akĩgunya agwenda gũthiĩ kuonwo nakone ingĩria ndangĩtuagĩra ũyũ gatirĩrĩ akĩgwa ciaria nguka igwenda kone ingĩria ndangĩtuagĩra thimũ koguo rĩ rĩu niĩ nake rĩ twĩragia ona gĩutũnĩragia no anjethi ni twethane tere ũthiĩ supermarket handũ ũngĩona njigĩthie ritho ngĩmenya ti mahĩtia makwa ndaiguire kwanza ndiamũmenyaga nĩwe wamenyire na no mũgeithie mũthenya twari tũthiĩ nginya nyamũ ĩrĩa yake ya hwaĩ-inĩ rĩ twacereirwo na kũrĩa beri-inĩ nĩkuo twacereirwo ndikwaria rĩu rĩ tũgũkinyia hau nigetha tukwĩtĩkĩria ũke inbox na no wega ũkĩkunyĩre mũrata waku atĩ apart from kũgũra harĩ na kĩheo kĩrehotanĩro brand new Toyota Vitz na we ũroria kana we ũrambia gwĩcũrania ũgwĩka atĩa nĩgetha wĩigithie gũkũ ciatigara broti 26 twahingũrire Friday within 1 week icio ciothe ciathiĩ within that 1 week rĩu koguo no wega tũkwĩre atĩrĩrĩ nĩ kaba kwĩhĩka tondũ wahota kũmaĩrĩria ũkore hatirĩ na in 2 weeks time Dominion City Konza ĩgũkorwo ĩkĩriganĩra rĩu nĩ ndakũhutĩria hau mita 600 kuma rũgiri-inĩ rwa Konza ICT City city ĩrĩa ĩgũkorwo ĩrĩ bigger and better than Dubai kũrĩa kwĩna international investors, international companies ciothe ciroka kũ invest gũkũ na project ya Konza wa mbere ĩbandĩtwo nĩ thirikari ya Kenya andũ makorwo moyo ũguo koguo infrastructure iria ciothe cirekĩrwo kũu maĩ marathondekwo kũndũ kũu barabara cirathondekwo thitima cirathondekwo kũu ciothe nĩ fully sponsored nĩ thirikari koguo menye thirikari nĩyo nyene city ĩno na nĩ city ingĩra andũ it's bigger even than Nairobi. Nairobi rĩ Nairobi nĩ city ya Kenya. Konza is international. Nairobi nĩ kana kana city. Yes. Na ndĩrahopu atĩ na no wega tũmere atĩrĩrĩ gũkũ no kũkoragwo KAIST University ya Technology ĩrĩa mũthuri ti mũgathe Ruto araririe ũhoro wayo na aroiga by September nĩ gũkorwo ĩkĩhingũrwo nĩgetha ĩkorwo ĩgĩserve a Kenya ũndũ ũmwe na andũ arĩa marĩ nja wa bũrũri kũhota gũthoma kothi nginya online mũni arĩa ikoragwo South Africa no arathoma kothi ciĩ gũkũ KAIST University ciĩgiĩ technology na it's also an innovation center. University yo ikarire eka 25 koguo it's not a small university koguo nĩ kĩndũ nginya his excellency aratambũra. Good, tũgũkinyia hau. God bless you. Goodbye. Thank you mũno makĩria Regina David nĩ gũka gũtũng'etia Ngai tũkũrathime mũno makĩria. Thank you nĩ gũkorwo wĩ fan witũ. Thank you nĩ gũkorwo wĩ investor. Thank you nĩ gũka kũrepresent investor arĩa angĩ na ona thank you nĩ kũrepresent andũ a kũrĩa nĩ GAF. GAF. Yes, GAF Nation. Asanteni sana. God bless you. Mũgĩe na mahinda mega. Mungu awabariki. Ngai amũhe mbeca cia kũigithia gũkũ na toro ũguo no wega ona ũgĩtuĩke atĩ mũndũ ũrĩa wakĩhota na ngari iyo biũ ĩgakorwo amĩbataire. Ndiga nĩ onaga andũ amahota na makorwo macibataire. Ndĩroragia atĩ anyway. So God bless you so much. Mũgĩe na mahinda mega na mũigithie. We ũkwenda mabu ũka inbox tũcire waikĩrio mabu cagũra mũndũ witũ ino ũtũme deposit no ũhũthĩre M-Pesa kana
account koguo ungibatara guka inbox ya namba icio watumirwo hau yakwa na Mr Maina nigetha urie ugutuma M-Pesa kana account kungihota kana utume account ini ni guguteithia gutuma mbeca nyingaingi na ni gutuhuthiria wira. God bless you.